Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwito wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu no theru no horo wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ, tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thiritũ-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩ hokĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe twoya kanya gaka tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo gwĩke wega ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũracio na screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie
hari eri kana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga. Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite ndamaneana na kuri we, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao, ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera igongona rirogukinyira wigiti-ini gio thamaki na wike maundu manene. Kumarathima ndamarathima na ndahoya utungata uyu kugocithie no teithie ritwa riaku itheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa mwakurathime na Ngai wa mwagwike wega. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githire, muthuri witagwo Githire, na ngatia Ngai na tuhunjagia nake etagwo Archbishop, ndimwitaga my Archbishop John Githire. Koguo watuhurira namba icio ni ni ukunyita kana unyite bishop, na ni njui Ngai ni gwika wega. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu manene. Bye bye. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Ngai witũ atũteithie mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ Jesũ witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio, ngaigua marĩ na hinya wa Ngai, marĩ na ũtugi wa Ngai, na marĩ na Roho Mũtheru, na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo. Nĩ marĩ na prophecy, na nĩ marĩ na ũtorania, nĩ marĩ na mbara, nĩ marĩ na kũhũrwo, na nĩ marĩ na gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene, marĩa tũhoete rĩu, ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria, ti hĩndĩ twarutia, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia, na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio na no ĩgwetherwo mahĩtia, na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga. Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo. Wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe, Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga,
naya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, naya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, naya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai. Ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna, na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti-itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene, ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000. Mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũwĩrĩre, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti,
kigongona giki mwathani twi muoyo kana tutari muoyo gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie twi kuo kana tutari kuo twiho kana tutari ho tukiretio kana tutakiretio tugitwirio miario kana tutegutwirio gigutungata Ngai mutura muoyo na tondu ni uri hoti wigocithie na wira waku theria meciria ma andu aya no maiyuriririe na roho waku mutheru umamenyithie no monie mahinda maria turi mataukwo ni mahinda maria turi mataukwo ni mahinda na mathaa tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova tutirataukwo ni mahinda wega tutirataukwo ni mathaa wega angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao angi ni manyititwo migwate ni mawira magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio no kiugo giki gitingiinamana ndagutia muno we Ngai wa iguru ndakugoca we Mulungu mwene hinya wothe ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino we niwe ndereba ngari-ini ino ni njitereire kuona kuria gutukinyia ni njitereire kuona igitumiriria wega-ini muingi ni njitereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini ni njitereire kuigua thayu muingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini ni njitereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka riri ti ihinda ria kwiyaririria riri ti ihinda ria gutetera ria gwitetera riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru Jehova ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya reke hinya norume waku iria waciraga nacio kwa Pilato Jehova ndwacenjirie thauti Mulungu ndacenjirie thauti ndacenjirie mumero wake wa kwaria ndaiguire guoya ni Pilato ndaiguire guoya ni Herode ndaiguire guoya ni muthamaki Nero na thamaki aria angi aririe ari no rume no saba na akiaririria uthamaki wa Kaisari Augusto ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki tutikunyitwo karakara andu aku matikunyitwo karakara nigetha matikahote kumukania mugambo wa kuga Jesu ni mwathani wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aria makwihokete ndahoera ngoro cia andu aria makwendete ndanengerana andu aria moimiranitie ngoro nawe na aria matuite matua kurugama moko-ini maku Jehova marathime no twarane hamwe nao ibuku-ini ria James rieritie uhoro wa ariu a ithe witu ati mutikae guikara mwirigitwo na mutekumenya ni uria gutari na koiga undu wothe mundu enaguo gutiri undu mundu angiamukira atahereirwo iguru ritwa riaku rirotugira ariu na ari a ithe witu Ngai witu aromurathima na mweke wega Ngai witu aromuhotanira Ngai witu arotuma mutaukwo na mukuuke mumenye na mwende uthamaki wa Ngai
mutikae gwitigira, mutikae kugwatwo ni guoya munene. Umiririai ngoro na meciria ni tondu mwene wira ari hamwe na ithuĩ. Twahoya utwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tuiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe wari na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ukiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu, na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ, mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ.
ona rugendo rwaritu hawiho ni ruhuthaga kwagia makumbi na huho ni ucihoreragia uguo wi Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-ini maku, ngamatheria na ngamamura muno na thakame ya gaturume. Ngai itikiria andu aya magutungate na manaroho, harurukiria andu aya wendo wa magegania, reke utugi waku wonekane. Paulo akirugama akiuga andu aya matikora, no merikafu na indo no ciure. Andu aya matikora, andu aya ni aku, me moko-ini maku. Ona nie ndoiga andu aya matikora, ni uthamaki wa iguru, ni uthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Atumia aya matikora, athuri aya matikora, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikora. Aya ni uthamaki wa Ngai, ni uthamaki uria urathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ, uthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira, nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mareno.
cingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwito wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ikorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1 no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri
wokire ukimwira mutumia ndenda mbia ciakwa agikorwo ndari na cekeri angiamuneire na niho mutumia ucio mwene thiri ucio ugire ni neo ciana ithi gatuike ngombo irute wira nginya riria ikarikia mutumia kiigua guta muthuri ni akua njoke ndahwo ciana akiririkana muthuri wake ni akoragwo agitungata thirito-ini ya ario anabii na niho ikorokire agikora Elisha mena anabii aria angi akimwira muthuri wakwa ararigita no aratungataga guku na riu nihukite muranduri ukite kurandura na muthuri wakwa ni akuite arenda thiri na arenda kundaha ciana athire kigongona-ini akiurira he muthinjiri Ngai nawe riria ngoro yaku yainama ni ciana ni muturire ni murimu ni urigagwo ngorora nako Theophilus ti ithuĩ Ngai no Ngai ni atutuite otoreri gathiini wa ibuku ria Mathayo ni atutuite arangeri na aramati a wira wake ni gwira gathiini wa Matthew 24 gwiciria 45 hau aramati a indo ciake na indo ciake ni niwe atwehokeire muoyo waku turutage kiugo tukumenyithia uhoro wa kiugo nigetha ukaheo muoyo wa tene na tene na nikio ta Theophilus turakuhe koya kanya gaka tugakwira ngoro yaku ndikainame ndugakue wika ndugathirire hau ni ma stress ni ithu no twage guguteithia no ni kuri hinya thiini wa ihoya ni kuri hinya thiini wa kugwatanira na tondu mutumia uyu athire haria muthuri wake atungataga nawe riria wina uritu riria uraigua ngoro yakwa ni ainama ndingihota kwihanda ringi ndingihota guthii na mbere kwihoera ndaigua ni ndakinya mwisho utungatagirwo kigongona-ini giki urutaga indo ciaku muhothi waku kigongona-ini giki ona hinya waku urehete kigongona-ini giki ndukanaigwe thina riria turagayana thina waku na ithui koguo ni wega twaririe na namba icio racio na screen-ini haha wahura namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 ni cicio wandikirwo hau screen-ini wahura namba icio ni tukuhoya nawe na no uhure wage gutukinyira ungiandika message no to call back tuhoye nawe Ngai akurathime na gwike wega uririkane aroiga thiini wa Jakubu 5 ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike koguo Ngai wamwe akurathime Ngai wamwe agwike wega ukigwatanira na ithui nigetha tunyitanire tukunyitirire ihoya-ini turugame nawe ihoya-ini wi thibitari ni kuri ihoya ria mundu muthingu rirutaga maundu manene rigakuhonia koguo kana wi thibitari kana wi mucii kana ni ciana cukuru kana ni bills ithui no turi mugukugaira cekeri no ihoya no rirute wira munene koguo hura namba icio racio na screen-ini tuhoe hamwe na ni njui wetikie na ni njitikie haria eri kana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite ndamaneana na kuriwe ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndaria kirathimo iguru riao ndaria utugi wa Ngai iguru riao ndaria tha cia Ngai iguru riao ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera igongona rirogukinyira wigiti-ini gio thamaki na wike maundu manene ikumarathima ndamarathima na ndahoya utungata uyu kugocithie no teithie ritwa riaku itheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai wamwe akurathime na Ngai wamwe agwike wega njitagwo Reverend Rachel kuria wa Githire muthuri witagwo Githire na ngatia Ngai na tuhunjagia nake tagwo Archbishop ndimwitaga my Archbishop John Githire koguo watuhurira namba icio ni ukunyita kana unyite Bishop na ni njui Ngai ni gwika wega Ngai akurathime na Ngai agwike maundu manene bye bye. Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru wirorere Theophilus Murata wa Ngai.
kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Nie ndi hona ndina thayo wa Mwathani. Mĩĩrĩ no nĩthiaga rĩmwe ũkaigua nĩ yatutua. Nĩ ngũiguĩte ndĩna homa njũru mũno, na ngaigua homa ĩyo nĩtekũgiria nyingĩre mĩtambo-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ waku kũrũgama mwanya-inĩ. Tareke ngwĩre, tukoragwo mbara-inĩ nditũ na tukoragwo tukĩrũa na maroho ma rĩera-inĩ, na Ngai witũ atangĩtũteithia na tũhotanĩre tũtingĩtoria. Gũkirĩrĩria kũrĩa ũkiragĩrĩria we ti nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ũkiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Mũndũ kũingĩra woro-inĩ na gũikara etereire gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathethũkaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũmenya arata arĩa wĩnao nĩ arata ma, nĩ njĩra ya gĩthemba ta gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai. Na ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa ngwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra tene mũno, hihi onetigĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩire andũ maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Ngai aringĩire andũ ciama nene kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kuma bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa mahoya tũhoete na Ngai akamaigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na he handũ hakinyire ndaheo ũhoro ndaikara thĩ ndoria Ngai, ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwĩyugithia mareyugithia? Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwenda marenda gũkenia ngoro ĩno ya bishop? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ngwenda confirmation ya maũndũ maya, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na njĩra nĩ nyingĩ mũno Ngai cia gũgũkinyĩria riboti wĩ mũndũ wa Ngai ũngĩũria kĩũria. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kũgonfamĩra ũguo andũ acio maroiga nĩguo. Nĩ njũragia ndũkanjĩre nĩ ũringĩirwo kĩama-ĩ, twambĩrĩrie kũhenania kĩgongona-inĩ, Saitani one gwa gũtũrutia. Tondũ andũ a Ngai nĩ matuĩragia maũndũ na njĩra nyingĩ. Ngakena na ngagoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. He mũirĩtu mũrutire ũira ndakena mũno na ndera Ngai nĩ thengio, na ndagoca Ngai mũno. Na arutire ũira wa baba wao na mami wao. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe hũrire thimũ nĩgetha baba wao tũrarĩtie nake ira. Mũthuri ũrarĩ anyitũkio, indo ciake ithire, na mwarĩ akenda kwĩnina na kwĩruta muoyo. No baba warakorwo kũndũ arutaga wĩra mĩaka mĩingĩ mũno, kũndũ matunyĩtwo benefit ciao nyingĩ mũno, kũndũ nginya na mbeca ciariganĩire. Etirwo ceki ũmũthĩ thaa thita, thirĩ wa mirioni 3.5 makorwo nĩ marĩkia kũrĩha. Mwathani arogocwo. No ũhoro ũcio wathira,
nikwendaga kumenya kana hihi ni ndiraigua wega, ni nyendaga gu confirm onani. Uguo ngera Ngai ni thengio, twi haha gwaka kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩa njiguĩte maũndũ matatũ mana ma kũgegia ngoro yakwa, ngera Ngai ni thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngera Ngai ni thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ngera Ngai ni thengio nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ ũringĩte kĩama. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, tondũ wĩho, twĩ life wĩho. Saitani ndangĩgangara, rekei ndĩmũhe thiri ĩyo. Saitani ndangĩgangara kũndũ kũrangĩre. Mwathani arogocwo. Saitani ndangĩona handũ ha kwĩgangarĩra. Ũkĩrĩ ho na wĩ mũthigari, ũkĩrĩ ho na wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na wĩ mwanya-inĩ na wĩ ithenya-inĩ na wĩ mahoya-inĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, nĩ ũndũ wa gũtũma tũnenehie Ngai witũ. Na Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa njĩrĩtwo moimĩte thibitarĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũririkanĩte ihinda rĩrĩa tũrakorirwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mathirĩ, nĩ tondũ wa andũ indo ciao gũtahwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩhoya tũtiroĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka na kũrĩ njĩra ũkũgerera, no nĩ thengio nĩ kũgiria mũirĩtu mũnyinyi erute muoyo, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuonia nĩ wĩkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo iria mũirĩtu ũcio ahũthĩrire, ndakoima kwa Ngai na ndakenda kũigua ũhoro wa kwĩita rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie tondũ nĩ ũrĩ tha. Ona arĩa matigarĩrĩire nĩ ũgwĩka ũndũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na ũira wao nĩ ũgũkinya ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũira waku nĩ ũgũkinya. Korwo twĩ kanitha-inĩ ingĩ akwĩra wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, ona we ũira waku nĩ ũgũkinya na nĩ ũkũũruta. Ithaa rĩkiuga rĩkomanĩre rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ, mathaa 24 matuĩke nĩ mathira, ũira waku nĩ ũgũkinya. Mwathani arogocwo na nĩ ũkũũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na ndĩ kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Na tũtikwamba kũrika mũno, ndĩrenda twambe ũthome wambe ũnyite ũingĩrie ciugo ici, tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mothe tũgũthoma haha nĩ maũndũ megũteithia ngoro citũ. Na nĩ wonaga ũrĩa andũ meragwo mũnyite ũndũ ũcio mũuge ta boitĩrĩ, ndiũĩ boitĩrĩ yarĩ ndũ atĩ aroiga ũndũ ũcio ta boitĩrĩ. Ndĩrenda twambe tũnyite ibuku rĩrĩ tũriuge ta boitĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe andũ marequestĩte ũkangenia mũno, Bishop we hoerai ngiĩ na roho wa kĩririkano, ndikariganĩrwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ ũndũ mwega mũno. Ngai ũhe andũ aku kĩririkano na ũhe andũ aku memory njega ya kũnyita maũndũ marĩa mothe tũgũthoma na marĩa mothe tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Revelation 2:1 na ndũgakorwo na ihenya na ũndũ. Na hihi rĩ tũhota kũhiũkia kiugo kĩmwe igĩrĩ, oya karamu na karatathi wandĩke. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso. Efeso ndĩrakwĩrire nĩ bũrũri wa Efeso. Aefeso thiwĩre andũ acio a Efeso. Aefeso nĩ andũ Kenya, Mũkenya. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Haha ũnyite mũno. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio,
nĩ wamoririe, nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũgeria we, ngeciria ũhoro wa gũkũgeria we, ngeciria ũhoro wa kũmũgeria inyuĩ na kũmũroria. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngoro-inĩ yaku rĩ, yandĩkaga kĩ rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Meciria maku marekondaga kĩ rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Rũrĩmĩ rwaku rwaragia rũkoiga atĩa rĩrĩa ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rũrekondaga kĩ na rwaragia kĩ rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai? Meciria maku meciragia atĩa rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Ngoro ici citũ cithugundaga atĩa rĩrĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Ariũ na arĩ a Ithe witũ, tũkũmenya atĩa ngoro ya maheni? Tũkũmenya atĩa ngoro ĩrĩa ĩna ma? Tũkũmenya atĩa andũ arĩ ũru? Tũkũmenya atĩa andũ arĩa marĩ na ciĩko njega na andũ arĩa marĩ na ciĩko njũru? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ tũkũmenya na ũiguano ũrĩa Ngai witũ atũhete. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtingĩhota kũiguana na imaramari, tũtingĩhota kũiguana na andũ arĩa aganu, tũtingĩhota kũiguana na andũ arĩa a thunagogi ya Saitani, na nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio Ithatũ. Mwathani arogocwo twakinya hau. Na nĩ hegũkorwo he haritũ ariũ na arĩ Ithe witũ, tondũ andũ a thunagogi ya Saitani mahinda maya nĩ megarũrĩte na makenda gwĩtua araika a ũtheri, makenda gwĩtua anabii a ũthingu na ũtheru. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtangĩheneka thĩinĩ wa mũndũ, nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩhenio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ waku, na nĩkĩo nĩ tũgũkũrana mũndũ ũrĩa mũũru na mũndũ ũrĩa mwega. Kĩrĩa gĩtangĩheneka thĩinĩ waku nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa gĩtangĩheneka thĩinĩ wakwa nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twaikara wega na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtiĩheneka ariũ na arĩ Ithe witũ. Tũtiĩheneka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai ekũgarũrania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na kũrĩ na maũndũ marĩa, na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta, na nduma nĩ ĩkũgĩa. No nĩ gũgũtumanwo, nduma nĩ ĩgũtumana mũno maitho-inĩ na ũnyite wega, maitho-inĩ na matũ-inĩ na ngoro-inĩ cia andũ arĩa metĩkĩtie andũ atĩ nĩ a thunagogi ya Ngai no nĩ a thunagogi ya Saitani. Nĩ kũrĩ ngoro ciĩtĩkĩtie andũ aya nĩ a Ngai tondũ itiũĩ gũthuthuria na itiũĩ gũthundũra maroho. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie andũ aya nĩ ega no andũ aya nĩ ũru. Nĩ kũrĩ andũ matahotete kũroria ngoro cia andũ ona ũmũthĩ. No Ngai nĩ egũteithia ngoro ĩno yaku, Ngai nĩ egũteithia meciria maya maku,
kiria mararekodi na ngoro ino kiria raigua na ekaiga kihane kanyamu keho getagwo detector na nituhuthikaga muno supermarket ni ukigura nguo ugithie kuma ni kanegenaga muno utarihite ukiingira handu manyumba-ini ni wona mundu agicekwo guo kanyamu kau ni ka detector gacuma na indo ingi nyingi. Bwana asifiwe sana. Nitukuhota gukurana andu aria matariagiriru tondu nitukuhota kumaroria na ni ugukorwo ukimenya mundu uyu ni wa maheni, mundu uyu ndaragia uria kuri, mundu uyu ri ti mundu wa Ngai ona etwite muraika wa utheri. Bwana asifiwe sana. Tukuhota atia guthuthuria maroho maya, tukuhota atia gutwiria maroho maya? Tiwe we ndungihota, wewe huwezi, mimi siwezi, ona igitinda hau ndingihota. Bwana asifiwe sana. No kiugo kiria gi thiini wakwa kia Ngai, wega uria ndinaguo thiini wakwa wa Ngai, Roho Mutheru uria ndinaguo thiini wakwa wa Ngai nie kuhota guthuthuriria. Ngai witu ni mutugi, Ngai witu ni ari tha nyingi, ariu na ari aithe witu. Ati ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Waya gukorwo kigongona-ini kiria warereirwo no kiingatwo thiini wakio ni kigongona kiari na thina, tiwe wari na thina, tondu we ndungihota kuiguana na andu aria oru, ndungihota kuiguana na andu aria oru tondu na warora mikire yao ya maundu ugakora guku gutire Ngai, guku kiria gikuo kiingi ni utharia ni umaraya, guku kiria gikuo kiingi ni athuri macenjanagia atumia na atungatiri na andu aria angi. Mwathani arogocwo. Guku kiria gikuo kiingi athuri na matharanio na atumia matharanio matiuragio muno, uguo we ni guthengio rathengio tondu ndungihota kuiguana na andu aria oru, tondu andu acio ni athinagogi ya Saitani, ni athinagogi ya uria muru. Bwana asifiwe sana. Waya gukorwo ni winyararaga kana ukeira kana ukeyaga, no menya kiria gi thiini waku uhithiirwo na kiria gi thiini waku gitari kiroimbuka ni kindu special, na waroria mundu ucio kona kai hau hatire Ngai, tiga guikara riko-ini ri hindi ingi, tiga guikara mwaki-ini ucio hindi ingi, tondu hena kindu kia bata muno kihithitwo thiini waku ni Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Hindi imwe ni kwagire crusade yari ngumu muno thiini wa bururi witu wa Kenya, na ngiuga ni nguthii na ni nguthii, no ni ndakanitio ni Ngai muno, ni ndakanitio ni Ngai muno muno muno, na ngerwo ndugathii guku ndugathii guku ndugathii guku kundu kuingi muno. Ona nyinyo na gatari nie mwonju, tari nie ndina wonja wa muthemba, ona ngejia kwinyarara ngiona hihi no nginya ngorwo ndi muru, no nginya ngorwo ndina undu wa kunyarara andu na wa kumena andu. Bwana asifiwe sana. Ngeigua hihi this time round no nginya thie, ni tamirwo muno na gukiharirio muno na andu aria tokire nao itura ria Ndondora tugikiuga ni tuguthie na ni nguthie.
na ngiukira rucini wega muno ndina urume muingi muno ngiuga ni nguthie ngone no iguru rikinjira tiga guthie. Bwana asifiwe sana. Na witigire Ngai. Ungiaga kuigua ni ugeragira ruo-ini. Ngoro yakwa ngamiuragia ngoro yakwa niki kiratuma kai hihi ni tari ni mundu mwega, mundu uria mwega thiini wa thino kana thiini wa bururi-ini uyu. Andu ayo othe ndiro ndigathie niki hwai niki na andu aria ni mararekererio mathie. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga ndacukire undu ndacuka o stage imwe ya guku Nairobi kuma matatu-ini ndakuite Bible na kajuara ka blue nginyitwo ni kanjo na ni Sunday na ngikio ngari-ini na gwituika ni kuhuku nguhukagi ngikamonia ni Bible ni nguthiaga githomo ri ni ndathiururuka ngitio Nairobi ona ngirigwa tiri kamarutaga wira Sunday. Undu ucio ukindigithia muno na ni gatene. Bwana asifiwe sana. Mathiururuka ndioi Nairobi wega no manjigeire muthaiga mbura nayo ikirana ni hindi na matiri ndo manjikire na utiri kindu manjitirie maheni ni moru kuigirira andu ati anga ni ndahakanire anga makinjitia mahaki riria monire nie ndire ho kana ndire kindu ndireria ngimena ni nguthia crusade manjigire muthaiga no ndie kuria magerire ndukanjurie ni hindi ndiramenyire Nairobi ndi hau muthaiga mbura ikirana ni hindi uyo gicoka tauni kana gicoka Dodora. Gicoka Dodora no ni ndamakite tondu ndie ndanyitwo ringi mwathani arogocwo no ngoro-ini yakwa ni ndaiguaga gutiri kundu mekundwara no ni ndire ndona kanju kiruta wira Sunday. Mwathani arogocwo kanju ya Nairobi na ndoigite hindi ngindarakarite ngiwa ni ndithi kuria gicoka ngiona ndahota kwikia mone ta ndireciria gutwara miariro Sunday. Mbura ikiura yari nene muno nginya ya mbembe mbura itari ndona na ndaigua haria muthaiga ngiingira ngari cia Dodora hindi ciageraga bara iyo itari na kiria. Bwana asifiwe sana. Ndiakaranirie na Ngai hindi ingi ndakinya nyumba andu aria twagithiaga nao twathia twi ngurubu na twathia mahoya haria muno wa Boretam ni twathia mahoya muno Ngongu na nie ndari team leader na twathia tukandikithia kiritwa mnaanza kanisa saa hii kamera sisi tumeanza nani pastor wenu makajero tothe yari group ya andu aingi muno. Bwana asifiwe sana. Na ni ndari na andu aingi muno manyumaga thutha no ngaigua andu aya tio. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri undu ngigiginya na gukorwo wikuo utigithukanio nao na bara. Ni kuri andu ingirania nao utigithukanio nao na bara. Ndari na fea na tini ndari nayo ni acio maheaga ya guthie nio mahete makajira majetaga pastor wetu usikatae kwenda usikatae kuja makahothania na makona mbeca tondu mundu ni akinyagia ciringi 5 kuruta nigetha ndigatire no ne waigua haria ni wariirio na andu aria mekuria fiu ni kiugo kia Ngai marahunjia na ni urenda guthie nginya ukeo na gatari we wina wathe kana tari we wina wonje
Bwana asifiwe sana. Nginya ukaheo ritwa ukambiriria gwitwo muhonoki special. Juthufu kinyururi ki gucio ni ugereire hau. Mundu tanyitanagira na andu tikwenda. Kwe maruga mathagathaga kagwo ni tondu waku ninwo thire. No Ngai ni akoragwo akwariirie. Oguo Ngai ndangĩtĩkĩra ũtukane tondu he kĩndũ thĩinĩ waku kĩhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndatigithũkanirio na makrusedi marĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona ĩmwe ndĩraririkanagia Pastor Mwai gũkũ hĩndĩ andwarire handũ wakawa ngware. Akĩndwara handũ ranchawa ngĩrutũrũrwo ngĩmwĩra gũkũ nderwo ndikanaingĩre rĩngĩ. Nginya nani nyonaga anga nĩ niĩ ndĩna thĩna, anga nĩ niĩ ndĩna wathe, anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho, ngĩambĩrĩria kuona anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho ĩ, anga ngwĩciria ndĩrabatara gũthiĩ handũ training ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũririkanagia hĩndĩ twarĩ handũ Mũrang'a kwa mũthuri wĩtagwo Baba Siko. Wandwarire handũ mahoya ngĩigua nderwo ndũgacoke gũka gũkũ ndirĩ kuo ti niĩ ndĩratungatwo. Ngĩrigwo kaĩ ũndũ wambĩrĩirie tene atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni, na andũ acio maheni marĩa mararia mahana ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ wanatigithũkanio namo nĩ Ngai, no nĩ hĩndĩ ũtaũkagwo watigithũkanagio namo nĩkĩ. Nĩ hĩndĩ ũtaũkagwo weheragio ngurubu-inĩ ĩyo nĩkĩ. Waya gũkorwo we ndũngĩahotire kũmaroria ndagĩka-inĩ ĩyo, no roho wa Ngai nĩ agũtharaga na nĩ agũtharĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũcio rĩrĩa ndaikarire ngĩmenya na ngĩambĩrĩria gwĩtaũkwo, ngĩhoya Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Ngai ona ekwarĩria Reverend Rachel thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno atĩ aya marĩ akwa no nĩ mandirikire, nĩ moimire wega-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ ũtigithũkanagio namo tondũ ndũngĩhota kũmaroria we. Tondũ ndũngĩhota kũmaroria we. Ndũngĩhota kũgeria kana gũthuthuria maroho macio. Ũguo igũrũ rĩa bararagaya bara nawe ũgakora waritũhĩrwo nĩ rũgendo ĩ, ũgakora waritũhĩrwo nĩ maũndũ ĩ, ũgakora wagerera maũndũ-inĩ ũgĩcoka kũrealize ũndũ ũcio nĩ ũhĩtũkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga Ngong'u gũtanathaha tũgĩthiĩ mahoya. He hĩndĩ ndathire ngĩtũngana spirit cia diviners na twarĩ anake ana, na anake erĩ, ũmwe Qatar, ũmwe Dubai, no cio ũngĩ UK, no cio ũngĩ Kenya na nĩ niĩ. No rĩu tũkĩrĩ athuri ke tũtige kwĩta anake, sasa sisi ni wazee. Bwana asifiwe sana. Twathiĩ twakinya tũgĩtũngana na andũ moĩ gũthoma njata cia andũ mũno. Ngĩra Ngai niĩ tondũ gũkũ ndigũkĩte kũrehe prayer request, ngũkĩte gwĩthaithanĩrĩra hitha kũrĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana.
roho wa kwĩhitha nĩ mwega mũno, na nĩtũigĩte nĩtũrĩaria ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ handũ wĩhithe ndũkae gũkũrĩkana kana kũmenyekana. Ndenda gũkwĩra atĩrĩ, na niĩ ndarĩ pastor wao, gwatuĩkire niĩ hoerwo honoke. Na we nĩwoneka mwanake nĩwe warehwo gũkũ nĩ andũ. Tũkwenda tũkũhoere honoke, ndũkoime kũndũ gũkũ ũtahoeirwo kahonoka. Na wanake arĩa twakĩrĩ nao tondũ nĩ arika rĩakwa makĩambia kũnjũria atĩ kawĩhĩtie gĩthirĩ. Tondũ moĩ atĩrĩrĩ, nĩ niĩ team leader. Na rĩu nĩwakinya kũrĩa nĩwerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa atĩ ũhoerwo ũhonoke. Ithuĩ tũkwaga mahoya gũkũ, na ndakwĩra ĩno twĩ thikũ ya 21, na nĩtuona mwanake ndũrũgamĩte, mwanake na hĩndĩ nĩ ihoya njĩtirie rĩa kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ Ngai ahumbire ũndũ ũrĩkũ makĩwona, maitho-inĩ mao makĩwona ũrĩa monire nĩgetha moige hoerwo honoke. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo. Na wale twarĩ nao ũmwe agĩkũrana akĩmera atĩrĩrĩ, na mũndũ wa Ngai no mũndũ wa Ngai, na mũndũ mũũgĩ no mũndũ mũũgĩ. Tũtinoka kũhoerwo tũhonokere gũkũ. Tũtinoka kũhoerwo tũhonokere gũkũ. Tũkire kwĩmathĩria Ngai witũ na ũrimũ witũ na ũũgĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio ũmwe agĩtindĩrĩra, agĩcenjia gĩtambaya. Agĩcenjia gĩtambaya kĩngĩ, agĩcenjia kĩngĩ, akiuga rĩu ngĩkĩra gĩkĩ gĩtune-rĩ, ũkorwo ũtuĩte matua ma kũhonoka kana njĩtie mwaki. Ngĩmwĩra ĩtia, na woka-rĩ wote wĩ wiki. Nĩguo ndamwĩrire, ĩtia mwaki na woka wĩte wĩ wiki. Mwathani arogocwo. Nĩguo macokire na thutha, atĩ twetia tuote tũrĩ ithuiki matiaingĩrire kĩrĩma-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Kwĩ mbara ingĩ ũtangĩhota kũrũa we ũtangĩrũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũmenya na gũtaũkwo nĩmo. Kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũroria ũtangĩrorerio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩingĩra mahoya-inĩ na tũtiaikaraga ithuĩ na twathiĩte just only mũthenya ũcio rũcinĩ tũcoke hoya-inĩ. No nĩ ũrakora andũ a gũthũkangia njata cia wĩra wa Ngai magwetereire harĩa mahoya-inĩ. Na wamaroria we wamarora na maitho rona nĩ andũ ahonoku, tondũ kwanja kĩndũ kĩa mbere makĩrĩ mahoya-inĩ, makĩrĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, makĩrĩ prayer center-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rĩu thĩna ndacokire ngĩtigĩrwo kũrĩ anake arĩa twarĩ nao, makĩnjũria kawĩkĩte atĩa, kora arakarĩte ũgĩũka mahoya, tondũ nao matiragũtaũkwo na matirakũnyita. Ũkonaga nĩ mĩaka ndĩna thĩna andũ-inĩ, nĩ mĩaka ndĩna thĩna ikundi-inĩ, nĩ mĩaka itagĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kaingĩ njata iria ciyagwo cia andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho citiyagwo ũtatũrĩirie mũndũ ũcio maru. Ũguo ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ ũturie maru, na ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ wĩtĩkĩre kũigĩrĩrwo moko. No ũyũ ũkĩhoerwo ũhonoke,
Githĩ to nginya ũkĩrwo gĩturie maru nĩgetha ũkĩiguithie ihoya rĩa toba. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ mangĩ maritũ tũrĩaria. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkũbatara kwĩyũmĩrĩria na tũgĩe na ũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na tũtikananoge ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũgĩe na ũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ na tũtikae kũnoga, na tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Wanekora ũgekora tarĩ we wĩ wiki, ugekora tarĩ no nginya nawe ũkonaga anga wetwo special anga wĩ special. Nĩ igũrũ nĩ rĩgũthuthuragĩria maũndũ na rĩgakũhotanĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maragĩrio na njĩra ya iroto nditũ mũno na cioneki. Arĩria kaga kũmenya agathiĩ harĩa koiga na rĩu rĩ ndarĩrio nĩ Ngai kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩhana ũkahũrwo ũkaritũhĩrio rũgendo. Na andũ acio mathiaga kwaria ũhoro wa iroto. Iyo nĩwe ĩkoragwo ĩ njĩra yao ya mbara nĩgetha marutũrũrwo kũu, magererio mwaki-inĩ kũu, moimĩre mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha andũ arĩa marakinyagĩria ndũmĩrĩri mone na nĩma mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai. Atwĩrire ona nona na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo andũ makorwo makĩenda gwĩtanio nawe. He hĩndĩ ĩmwe nderĩgĩte gũthomithia ũhoro wa rũbaũ na ũhoro wa theremara, Ngai akĩndeithia mũno. Na ngĩra andũ a Ngai, Jesu Kristo ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahũrĩte randa. Ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahũrĩire mĩcumarĩ. Mwathani arogocwo. Ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahakĩte nguru. Hiyo kazi yote angefanya. No yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake na hau ũnyite. Yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake. Agĩaka metha nĩ mwako wake akaga. Tondũ maandĩko makiugaga nĩ ithe ateithagia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ aya marore mone ũrĩa na ndanathiĩ thukuru mwanake araremirio nĩ ithe, arambĩrĩirie gwaka na mbaũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũmũĩ ona andũ no magĩraga sturu hau, andũ no magĩraga metha hau, andũ no magĩraga sofa set hau. Bwana asifiwe sana. No Jesu agĩaka mwako akaga wa Juthufu. No akaga mwako wa maitho mandũ nĩgetha makoiga githi ai ũcio ndangĩhota ũndũ ndarĩ kĩama, tondũ maitho mandũ monaga kĩrĩa ũreka ndagĩka-inĩ ĩyo. Maitho mandũ matikuonagĩra rũciũ, ti maitho maingĩ makuonagĩra rũciũ. Maitho ma Ngai nĩmo makuonagĩra rũciũ na nĩmo merekagĩrio thĩinĩ wa anabii. Ti atĩ Jesũ na rĩbaũ-inĩ ndamenyaga, nĩ amenyaga aya no makoiga ũrĩa mũtheremara ũrĩa. Nĩ kũrĩ wĩra ũrutaga nĩgetha andũ mone makorwo na ũira waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũhĩtũkagĩra, no ũhĩtũkagĩrio kũu nĩ tondũ wa ũira wa andũ, ti nĩ tondũ waku. Andũ makoiga ai atĩ aratwarithia ndege ũcio ũraikaraga hazima mami mũthenya ũngĩ. No nginya ũgererio process-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ũrĩkũ? Wambũi wa Mũcene ũcio? No ngaraire ũcio no arahĩtũkire na rĩrĩ na ndora ciene. Ti kũiya. Ũrahĩtũkagĩrio hau nĩgetha andũ makuone.
nĩ rũbaũ rwaku ũraka, na ihinda rĩa kũgimara rĩakinya ndũgũtinda ũgĩkiania hau na mbaũ, ndũgũtinda ũgĩkiania hau na randa. Waimĩra andũ nĩ makoiga ira rĩake rĩrarĩ rĩa rũbaũ, ira rĩake rĩrarĩ rĩa mũcumarĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩ gatagatĩ-inĩ kau andũ nĩ mageragia kuona ta ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka, kuona ta ũtarĩ njĩra ĩngĩ ũngĩgera. Mwathani arogocwo. Kuona ta ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ wakwa. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya ariũ na ithe witũ? Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya? Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ wa kĩroho nĩ ũtũũro mũritũ, nĩ ũtũũro mũritũ. Nĩ gũkoragwo na maũndũ mehithĩte mũno, na Ngai atangĩndeithia na agũteithie ndũngĩhota gũtaũkwo. Ithuothe tũkũrĩte mĩthingi-inĩ ya makanitha. Haha hatirĩ mũndũ tabatithĩtio na akaigĩrĩrwo moko, ona angĩ makaigĩrĩrwo gĩthũri, angĩ magekwo atĩa, na andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ abatithie, andũ nĩ aigĩrĩre moko, andũ nĩ maigĩte kĩrĩra, andũ nĩ maigĩte gategithimo. Andũ aya othe nĩ ahonoku, ona mareretwo mĩthingi-inĩ ya kiugo. Aya nĩ moĩ Jesũ arĩ warutwo 12, na nĩ moĩ Judas nĩwe wamũkunyanĩire, no ũkaigua makinyia hau. Matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Peter, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ James, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Ng'ania kana Ng'ania, no nĩ moĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Judas. Rĩu ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkamenereria mũrũ wa ithe witũ Judas, no ndũramenya ũkĩte kũhingio rathi. Na nĩ mandekĩte wega. Ona kaigua twana gũtirĩ mũndũ enda kũ-act ha Judas. Ũguo kĩrĩ guo tũreretwo. Bwana asifiwe sana. We no wende kũ-act ha Judas. Ona kaigua nginya aini a rwĩmbo makiuga atĩ Sifwana haha Njororoko etagwo Judas. Ũkaigua itũra rĩu ti rĩega rĩa Judas. Maũndũ ta macio. Rĩtwa rĩu ũguo rĩmenetwo nĩguo rĩtwa rĩaku rĩorotagwo, na nĩguo rĩtwa rĩaku rĩatariĩ, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩhana. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩrĩ kaguma ũyũ ũrahikĩte gũkũ gwitũ, ndũtige mũirĩtu ndarĩ hau mũrũrũ karĩa kĩagĩra gũkĩra rĩa Judas. Ona reke ngwĩre tũronire ũrĩa gwathiĩ tũrera Ngai nĩ thengio. Nĩ maitho maronio ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Rũciũ he harĩa ũroimĩrĩra moige wa ũrĩa hikĩte gwitũ, ũrĩa hikanĩtie gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩhanaga rĩa Judas tũnua-inĩ twa andũ, rĩkamenwo nĩ bamĩrĩ, rĩgokĩrĩrwo nĩ andũ, rĩkarũra gũkĩra rĩa Judas ũrĩa wendirie Jesũ mbeca. Weta njĩra kũu wahikĩte kana kũu wahikanĩtie kana kũu ũhikĩte, gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ rĩarũra. Ũgakoraga no rĩrĩikarĩrwo thĩ nginya nĩ anko, auntie, a step soso, step grandmother, nĩ kũrĩ step grandmother, rĩtwa rĩkarũra. Nĩ maitho marareherwo ũndũ ũcio nĩgetha nawe ũrorie maroho marĩa marĩho.
ukiuga marorie ugakona wanoga ni wathie rucio makoigaga ninge ritwa rigatiga kurura. Haleluya. Rigatiga guthuka. No kuri na uira uri andu menaguo waku. Bwana asifiwe sana. Tukiroria maundu maya ndagika-ini yo meruo na methina, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, meruo na methina. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũturwo, ihinda rĩaku rĩa gũthondekwo, ihinda rĩaku rĩa kumĩra, ũkambĩrĩria gũtuĩka my sister, my brother. Ona nĩ ũkoraga andũ angĩ marakwa, na nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ni ndaigua ngĩenda gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ ũgatoria, ngacoka rĩu ngahihinywo nĩ family mũno, ngamenya niĩ ndigũkwarĩria ndikae kũmenwo. Ucio kamenya nĩ ũhinga. Kaba kũndũ gũgwĩtwo Nazareth kwaririe openly. Nazareth yaririe open. We ika maũndũ maingĩ na manene gũkũ nĩkuo kwanyu nĩkuo ciarĩtwo. Tondũ tũiguaga ciama iria nyingĩ ũringaga kũrĩa Kaperinaumu, ũtwaraga ciama Kaperinaumu nĩkuo ciarĩtwo nĩkuo kwanyu. Githe gaka tiga itũ gwĩciarĩra. Tiga gũcoka gũthiĩ kũrĩa Kaperinaumu. Bwana asifiwe sana. Utigithukanagio na andũ nĩho kamenya rũciũ haiya. Nĩkĩo nginya ũkahũmũka. Nĩkĩo ndĩragerera hau. Nĩkĩo ndĩragerera ruo-inĩ rũrũ. Nĩkĩo ndĩragerera thĩna-inĩ ũyũ. Waroria maroho marĩa wagereire thĩinĩ wa mũkona na ici kweli ciarĩ ndamathia. Ngai witũ agakũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ acio metuaga atũmwo na tio. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta andũ arĩa metuaga atũmwo nginya woro-inĩ ĩno, nginya na makanitha-inĩ. Acio nĩ andũ ahonoku nginya mena ta injiro ya mũtharaba na shati ya red na kĩrĩa na thuti ya black ya navy blue. Andũ ahonoku no nĩ nguo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mateng'eraga mũno kwĩhumba nguo cia uniform nĩ tondũ wa ũhinga. Uniform ihithanagia maũndũ maingĩ mũno, na arĩa marĩ mathukuru nĩ mogwĩtĩkania naniĩ. Andũ arĩa marĩ thukuru ta Nairobi, arĩa arimũ, ndũngĩkũra na uniform, ndũngĩkũra na mwana wa mũtheni na mwana wa gĩtonga, thima nĩ ũroraga haha ũguo ũkona kana gaka haha ti smooth, gationaga tũmaguta hĩndĩ ciothe. No uniform ũngĩmarorera haraihu nĩ ũmenyaga atĩrĩ na ũyũ kaĩ nĩ mahanaine na ũrĩa. Ũgakora kũu andũ maraigananio nĩ mĩbuto, andũ maraigananio nĩ inyatha, andũ maraigananio nĩ maburana ma thukuru, andũ maraigananio nĩ macati ma thukuru. No ngoro-inĩ thĩinĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte. Ũguo nĩguo andũ maigananagio nĩ uniform cia kanitha. Ũkoraga andũ marateng'era kuohwo itambaya, na andũ marateng'era gwĩkĩrwo baji, andũ marateng'era gwĩkĩrwo shati cia kanitha na tai cia kanitha. Maigananio nĩ uniform, no ngoro-inĩ thĩinĩ ũhinga wĩkuo. Ũhinga ndũnahumbwo nguo, ũhinga ndũnahumbwo tai, ũhinga ndũnahumbwo gĩtambaya. Ocio no maratharania, no marathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, no nĩ ahumbe nguo cia kanitha tondũ nĩ kũigananio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũigananio maraigananio. Na nĩo maretua ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Bwana asifiwe sana. Metuaga atũmwo na tio. Ithuĩ na twĩkĩraga uniform nĩgetha tuoneke biũ atĩ wanyona wĩ harĩa rĩ, ũkamenya ũrĩa nĩ mũtheophilus. We no ngoro-inĩ gũtirĩ theophilus. Bwana asifiwe sana.
Mikira ya maundu ti ya Theophilus. Ni uniform woete ya Theophilus ugetua muru wa ithe witu, mwari wa ithe witu. No hatire wira. Ni andu igana makuaga itambaya icio na nguo icio cia kanitha na kabeti. Magagaikia haha. Mathie kanitha, magathi gucenjeria kioro. Moima kanitha magekira tukuo tukuhi. Na to open. Wewe wa mona. Bwana asifiwe sana. Tondu no ni uniform yako maiganania. Ni gwitua metuaga tumona tio. Na wa marori ugakora ni maheni ugakoraga ona uniform marekira ni kuhenania marahenania. Ti ya kugocithia Ngai. Ni ya kumaiganania kuri uguo tondu thiini wa group ini kwina mundu wa Ngai, kwina mundu muthingu, uthingu ucio wothe ukaigananio ni uniform. Mwathani erogocwo. Kuri mekiraga nguo cia white cia giathi kia Mwathani. No thiini gutire na giathi kia Mwathani. Giathi kiria gikuo thiini wake ni kia mawaganu matheri. No kona nginya na tungatiri mekirire nguo iyo. We arari muhumbe nguo. Ya Theophilus. Ucio guthikwo ni bishop. Tondu arate muhumbe nguo. Arari na ndebe inya. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni atuigwirire tha. Metuaga atumwo na makaheo iceru ici ri ni turi cithoma thiini wa ibuku ria Ndari na ndirikane Ndari cigana ni ngutwiria horo ucio iceru na iceru ni ta cia uniform no ni gwitua maretua aiceru ici no ti ciao ni cia thinagogi ya daimono. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira hau ndithomete maandiko wega ni ngutwirie tondu ni njui horo ucio wiho na haria ndiraririkana wega ni ndirikanaga. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni atuigwirire tha. Ngai witu ni atuhotanire ariu na ari ithe witu. Ngai ni akuhotanire wi hari uri na Ngai akuruwirire wi hari uri. Na Ngai witu ni mwihokeku. Taki tuthomeka muraini ga gatatu. Na ningi wina ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga. We wina kindu thiini waku wina ukiririria. No kiragiriria ni undu wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho na nduri wanoga. Thiini wanyu ni kuri andu matanogaga ni tondu wa gukiririria. Thiini wanyu ni kuri andu maturitwo magaturika. Andu magacenjia na makagaruruka muno. Makaiga uniform ici thi. Biblia thiini wa ibuku ria Ndari ndikane ndarikane ati ni ngutwiria ni ngukwira ni ha. Iciitite iceru. Bwana asifiwe sana. Ugekirira uniform gukira Ngai. Tondu ni gwitua retua mutumwo urenda utuike wi mutumwo nduthomithitie uhoro wa kwirira mehia uthomithitie uhoro wa kwihumba uniform ya kanitha ni uyu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kundu uniform ya aragia tikigo kia Ngai kiaragia ni uniform ya aragia. Ona tagutu ni na magikira black na white. Haya we na hinya wayo uniform ucio ni muhumbe nguo ni mwamure. Arauma andu aria mure thutha athie kuyu uyu athie kuyu utari mwamure uyu utari na gitambaya gia Theophilus Church uyu utari na itambaya uyu toha gitambaya uyu utari na uniform ya Theophilus ugatengo ukeherania na andu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Ngai witu ni atuigwirire tha.
nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte uniform gũkĩra Ngai, nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte baji cia kanitha gũkĩra Ngai. Andũ maroraga ũguo nguo, we ikaikũrũka ĩkĩre maru, mũtigekĩra ta iria twĩkĩra tũgĩthiĩ swimming, sawa sawa, ĩyo ya kanitha ĩkĩre maru hani. Orohetio tumenyinyi igũthakarĩra gũkĩra Shearity wa kĩũngano, nĩ ũkwambĩrĩria kũrũgamio, na nĩ shape itihananaga. Ũkorwo wĩ na figure 8 nake wĩ na figure 6, Shearity akorwo na figure 6 nawe ũkorwo wĩ na figure 8, gaku gakiume wega na geka yerũ, ndũĩ rĩngĩ nĩ ka yerũ, ka uniform kau nĩ ka yerũ, no ũkwambia kuonera we nawe rĩ, nguo ĩno kora tumire ĩrĩkũ, ĩno nĩ ndaihu nĩ ĩkĩrĩte maru, nĩ ĩkĩrĩte maru Shearity, nĩ ũirwo igwe tondũ yaku nĩ figure 8 na yake nĩ figure 6, sawa sawa. Bwana asifiwe sana, tondũ andũ mararora mwĩkĩrĩre na mwĩhumbĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ ũhana Ngai, na Ngai witũ nĩ mũthaka, no maitho we no makĩroragĩra shape ukona neno shape ya Agnes Kimani nĩ njega, ĩno ya Nimũndĩ Ritũ nĩ njega, gakuo nĩ karoima wega fitting, gatihana tarĩ gũcurio gacurĩtio ho, ũrohetie ume shape njega gũkĩra ya Shearity kana mũtumia wa mũhunjia we. Akorwo mũtumia wa mũhunjia wanyu rĩngĩ nĩ flat na gũkũ mũgongo kuma mũgongo nginya kĩanda thiĩte igananĩtie kabirũ, Mwathani arogocwo bas, no wage kũheo nguo icio. Kandunaga nĩ kũrĩ andũ me kabirũ kuma haha nginya kĩanda, Ngai arogocwo, amen. Nĩ gwĩtua andũ metuaga. Bwana asifiwe sana, metuaga atũmu. Ngai witũ arotũteithia. Uniform no ĩrehage mbara ĩngĩ gũthakarĩra, ĩkĩgũthakarĩra ũmenye nĩ mbara watwara kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩkĩtie na kĩambĩrĩria gĩa kũguũrĩrio igĩrĩ, nĩkĩo ndakwĩra atĩ kĩhakinya handũ tũmĩthome kĩboitĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru, nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Maheni maingĩ makoragwo ho uniform-inĩ ici, matiũĩ gũthima ngoro, moĩ kũrora mwĩrĩ, matiũĩ kũroria andũ aya kĩroho, moĩ kũmaroria na uniform. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No igua mũgambo wa Jesu Kristo ndũkomie ngoro, na ũrĩa wothe ũbangĩte gwĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ĩka ndumetanagĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũririkanwo nĩ Ngai na iririkana inene mũno, nginya andũ marigagwo, ũũ noguo tũroigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ akũririkane na agũtigithũkanie na ũru ũyũ gũthiũrũrũkĩirie. Handũ ũraigua ta ũraira ngoro nĩho nĩ tondũ wa waganu, wĩtigithũkanie naho, tiga gweterera ũrutwo nĩ Ngai, tondũ wahota kũrutwo ho na mbara. Mwathani arogocwo. Tũtombe tũkinye icio hau cia uniform tondũ iria ci haha kĩanda nĩcio nditũ, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũgĩ na atũhe ũtaũku na ũmenyo.
wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Karibu. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tũrĩ o ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ, no mũthĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe ũtugi-inĩ wa Ngai, wega-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũthagathagĩire. No mũthĩ ndĩrĩ nyiki studio, twĩna ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, na tũkĩingĩra nĩgetha ũkĩgeithie andũ tondũ wanyitwo makuona ũrĩmwe. DJ nĩ atwĩka ũru hau, tũingĩrie ũrĩmwe. Thank you. Ndakena Ngai witũ arogocwo na mbarario muno makiria na atũgĩrio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesu nĩ atindania nani na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngenete ti ũndũ wa kawaida, ngamenya nĩ tha cia Ngai gũkĩra rũcinĩ ngiuga Jesu nĩ mwathani, gũgatuka ngiugaga Jesu nĩ mwathani. Si kawaida, nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩambarario. Karibu sana thĩinĩ wa ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũtirithio ndagĩka iria Ngai egũtwĩhokera, nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Nina ndĩna thayũ Nĩguo. na nĩ honokete. Amen. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akamenyerera mũno. Na ngakena nĩ tondũ wa ũhonokio wa ihinda rĩrĩ. Jesu nĩ mũrĩithi mwega. Amen. Na we mũthaka. Thank you. Wĩna riri wa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai. Andũ aya nĩ athaka na mena thayũ wa Ngai na mena riri wa Ngai. Nĩguo. Ngwenda gũtũhoere twambĩrĩrie. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Ndakũnengera ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ndatherithia studio ĩno gũita thakame ya Jesu Kristo ndamĩamũra ĩkorwo kĩgongona gĩaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thamaka. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku na wega waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩnenehio. Ũtungata wa ũtukũ wa ũmũthĩ wĩ guoko-inĩ gwaku. Aria tũnua-inĩ twitũ na twahoya gwĩtĩkĩrĩka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
ngĩgũtĩĩa ngĩkũgoca na ngĩkwambararia nĩ tondũ wa wega waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Reke gatagatĩ-inĩ ka ciugo iria ikuma tũnua-inĩ twitũ ikorwo ciathĩtwo nĩwe nĩ tondũ wa hinya waku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Rĩtwa rĩa igũrũ, Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai witũ arotũteithia na atũririkane. Karibuni sana thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, akaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ naguo hwaĩ-inĩ ngoro yakwa nĩ ĩrĩkũrongoragia. Nĩ maandĩko nyonire rũcinĩ thĩinĩ wa page-inĩ yaku, atĩ naguo hwaĩ-inĩ kiugo kĩu nĩ kĩrathimire ngoro yakwa mũno, na ndaigua ndakĩka ũndũ ũngĩ na ndatĩa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Maandĩko mekugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa page-inĩ ya hwaĩ-inĩ, mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ irĩ tũrĩ tũtirĩ mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ, raiga atĩrĩrĩ atĩ with my soul I have desired you in the night. No igua hwaĩ-inĩ ũtukũ ngoro yakwa nĩ ĩrĩkwĩriragĩria, nĩ ĩrĩkũrongoragia, nĩ ĩrĩkwendaga. Yes, but by my spirit within me I will seek you early. Atĩ nginya roho wakwa niĩ nĩ ndĩrĩkũmathagia we Ngai wakwa. Ĩkauga for when your judgments are in the earth, the inhabitants of the world will learn righteousness. Amen. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ ngũigua ngoro yakwa ĩgĩteithĩka rũcinĩ na ndera Ngai arogocwo nĩ kũririkana ngoro yakwa na kũmĩka wega. Atĩ rĩrĩa matuĩro maku macira, rĩrĩa marĩ arũka gũkũ thĩ, andũ aku nĩ marĩthoma gũkorwo ũthingu waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Koguo ngagĩtĩĩa Ngai, na ndĩrona microphone yaku ĩ kũraihu. Nĩndigĩra hakuhĩ. Thengio. Ngai witũ nĩ mũtũgi. Amen. Na nĩ mwĩhokeku. Tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ twarĩkia kwamũkĩra kiugo hau, na Ngai witũ nĩ agĩire kũgocwo, kwambarario na gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrona arĩa twĩ nao Ngai witũ aromwĩka wega, amũrũĩrĩre, amũhithe, amwarĩrĩrie arĩa twĩ live kana arĩa me live mwena-inĩ wa YouTube channel itũ. Twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop ĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na twĩ live thĩinĩ wa official page yake. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Amen. Ngai arogocwo mũno. Amen. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe rĩa kwaria na kĩgongona gĩake gĩtheru, na kwaria mũgambo wa Ngai, na kwaria kiugo kĩa Ngai. Kwa Ngai nĩ kũrĩ breaking news. Thĩ nĩyo ĩ breaking news. Na nĩkĩ gĩtũmaga breaking news? Nĩ maũndũ ma kũmakia mũndũ, nĩ maũndũ ma kũguoyohia, tondũ macio nĩ mohoro ma thĩ. Nĩ mohoro ma thĩ, na thĩ nĩ ya kũguoyohia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watũhe ũhoro wa igongona rĩa hwaĩ-inĩ, nĩ Isaia warĩtie ũhoro ũcio, na no ngwendaga twĩcirie ũhoro wa igongona rĩngĩ rĩarĩo rĩa hwaĩ-inĩ. Na nĩ magongona mamwe ma marĩa andũ matahiũhaga gwĩciria ũhoro wamo, na nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa Jesũ arutĩire arutwo ake igongona iritũ. Na nĩrĩo kwendaga twĩcirie
uhoro warĩo thĩinĩ wa Johana 13. John the Gospel, Johana Injili 13, 12:22, 1:2. Ngwĩciria nĩtwakinya ho ithuothe. Jaji Kelly arauga atĩ ona gũtirĩ surprise kwa Ngai. No nĩwe wanjĩrĩirie gũtirĩ surprise kwa Ngai. Gũtirĩ surprise. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Mahinda marĩa Jesu arĩ mũhuro wa riũa, nĩ kwarĩ gĩathĩ gĩetagwo gĩathĩ kĩa Bathaka. Na Bathaka yarĩtio mũno ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, gũcokerithia Maathani na Atirĩrĩ bũrũri, na nuthu ya mabuku marĩa Musa andĩkĩte. Na gatagatĩ-inĩ ka mabuku maingĩ ma anabii nĩ marĩtie ũhoro wa Bathaka. Na kwĩ hĩndĩ tonakorwo na ũrutani ũcio makanitha-inĩ, ũhoro wa Bathaka netwaranaga na gũcina ũbumba, na ĩtwaranaga na magongona matiganĩte, magongona maritũ mũno. Ũhoro wa Bathaka ĩkoragwo ĩrĩ ya ruo. Bathaka nĩ igongona rĩa ruo. Na igongona rĩrĩ rĩa ruo rĩrutĩkaga rĩrĩa kwĩna ũndũ mwega ũroimĩra na rĩrĩa kwĩna ũndũ mũũru ũroka. Ũguo maũndũ macio matitiganaga, mokaga me merĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 13 kwambĩrĩria 1. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesu nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu, oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Nĩtwanyitanĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai rĩ, hĩndĩ ya Bathaka yatua gũkinya rĩ, we nĩamenyire ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya. Na no nginya angĩatigire aharĩrĩria kanitha. Reke twambe tũhũthĩre kiugo kanitha. No nĩ arutwo ake aharĩrĩirie. Na akĩmenya kanitha ũyũ to niĩ nĩndathiĩ rĩ, na nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ, ngũtiga moko-inĩ mao, ngũtiga moko-inĩ mao. Akĩruta igongona. Na igongona rĩrĩa arutire rĩ, arutire igongona na moko make. Arutire igongona rĩake rĩrĩa aharĩrĩirie na rĩrĩa arutĩire atũmwo kana arutwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nĩarĩkĩtie kũmenya andũ arĩa mendete, tondũ nĩamendete mũno rĩ, nĩarĩkĩtie kũmenya ihinda rĩa kũmatiga nĩ ikinyu. Ihinda rĩake rĩa kumagara nĩ ikinyu. Nĩho kiugo Bathaka kĩrokĩra. Na kiugo Bathaka nĩkĩrũgamaga magomano-inĩ ma njĩra. Tondũ nĩ hĩndĩ ya ruo na hĩndĩ ya kwamũkĩra. Tondũ mũndũ gwĩtwo no wagĩrĩire kana barabara agĩgatua Benioni Nĩrecho. Nĩwona nĩ kwamũkĩra kwa mũndũ gwĩtwo Jakubu na gũthiĩ kwa Lecho. Ũguo rĩ, na hau rĩ, mũndũ gwĩtwo Jakubu, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩgarũra mwana ũcio rĩtwa rĩu. Haha arutwo nao magĩtigwo rĩ, matigwo na macenjerio rĩtwa. Rĩu matiga gũtuĩka arutwo, matuĩka atũmwo. No nĩ harĩ wĩra ũrĩa marutirwo na moko ma Mwathani witũ Jesu Kristo. Na magongona marĩa meruo marĩa njũĩ thĩinĩ wa Biblia na ndirĩkĩtie gũgĩthoma yothe, nĩ igongona rĩa Bathaka na igongona rĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũndũ rĩngĩ arĩrĩrie Bathaka nĩkĩ? Araigua tũgĩthoma ũhoro wa Bathaka. Bathaka tarĩu ũngĩtua gũtarĩria nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ? Tondũ maandĩko maroiga nĩ very clear. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, ũguo nĩ gĩathĩ kĩaharagĩrĩrio. Tarĩu nĩ kũrĩ gĩathĩ kĩharagĩrĩrio gĩgakorwo gĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo Ayahudi makoragwo na ciathĩ cia mĩthemba
kuringana na imera na mahinda. Uguo gĩathĩ gĩkĩ gĩa kũharĩrĩrio kĩa Bathaka gĩatua gũkinya nĩ kĩarĩ na meharĩrĩria makĩo. Na gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩakoragwo na maũndũ gĩkuĩte, tondũ nĩ kwagĩaga nginya na ihinda rĩa gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Nĩ kwagĩa na maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ, tondũ nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka. Uguo Bathaka rĩrĩa rĩrĩtwa rĩa meharĩrĩria, tondũ nĩ gũkoragwo na anointing service. Anointing service rĩ nĩ igongona rĩa maguta, nĩ gũkoragwo na igongona rĩa gĩathĩ, nĩ gũkoragwo na igongona rĩa kũiyũkia ciana, nĩ gũkoragwo na magongona matiganĩte. Uguo Bathaka ĩno rĩ yatua gũkinya yarĩ ya gĩathĩ gĩa kũrĩanĩra. Na Bathaka ĩno rĩ noyo yathĩnjirwo nĩ Musa mahinda marĩa makũraga kuma Misiri. Nĩkĩo ndakwa nĩ Bathaka nĩ gũtiga na kwamũkĩra, gũtiga bũrũri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo na kwamũkĩra bũrũri ũngĩ mwerũ. Nĩtwanyitanĩra tondũ no nginya hakorwo harĩ two-way traffic. Na Bathaka ĩrĩa yathĩnjirwo nĩ Musa rĩ, acio merirwo methe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ makaruge gothe ke mũruruma na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kuma, nĩ ihinda rĩa gũtiga na ihinda rĩa kwamũkĩra bũrũri ũngĩ mwerũ. Uguo Bathaka gĩkoragwo arĩ gĩathĩ kĩharĩrĩrie kĩrengetwo ũndũ fulani, na nĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩruo, tondũ nĩ igongona rĩamũranagia. Rĩtiendaga ũhinga, rĩtiendaga maheni, rĩtiendaga waganu, rĩamũranagia. Na nĩrĩo rĩamũranirie Judasi na atũmwo, nĩrĩo rĩamũranirie Judasi na arutwo, tondũ agĩtigithũkanio na akĩeherio ndundu-inĩ ya arĩa mendete Mwathani. Akĩeherio agĩtigithũkanio na arĩa matuĩte matua ma kũrũmĩrĩra Jesu Kristo, tondũ mũiyũro wake meciria-inĩ waiyũrĩte mbeca, ngoro yake yaiyũrĩte mbeca, rũrĩmĩ rwake akĩaria nĩ mbeca, maguta nĩ mangĩendio maheo kĩ athĩni. No arutwo tiguo, maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, tondũ nĩ marutĩtwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Uguo Bathaka nĩ gĩathĩ kĩa mwanya kĩharagĩrĩrio kĩna lengo fulani. Mĩthenya ĩmwe yerĩa mĩnene twanamũra kĩgongona-inĩ, makanitha-inĩ, mũthenya ũcio gatũgĩrio. Rĩu gwitũ nĩ tũrĩcenjia Theophilus Church, tũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ kũrutana rĩtũ rĩrutani-inĩ. Hĩndĩ ya gĩathĩ rĩ andũ othe marĩhumbaga nguo cia white. Bũrũri wothe ũkamenya atĩ kanitha wa Theophilus wĩna gĩathĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mehumbaga nguo cia white. Ũguo nĩ kũrĩmenyekaga rĩrĩa kuoneka nguo cia white, na bũrũri ũkamenya na thĩ yothe ĩkamenya. Rĩrĩa kuoneka na nguo cia white ikĩambata, gũkamenyeka kũrĩa kwĩna gĩathĩ, kwĩna Bathaka ya mũthemba wa mwanya, kwĩna gĩathĩ kĩa mũthemba wa mwanya. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau arĩ na rĩithe witũ ũhoro wa Bathaka, na yambĩrĩirie tene. Na Iburahĩmu gũthĩnjĩra Ngai rĩ gũtietirwo Bathaka, no niĩ nĩ ndarora thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ndĩmĩtaga Bathaka, tondũ nĩ Ngai kũingĩra kwa Iburahĩmu na kuma, no gũgĩtigwo kĩrathimo gĩtarĩ kuo. Uguo Bathaka nĩ ĩrĩ kĩrathimo, na Bathaka nĩ ĩrĩ hinya wayo, na Bathaka nĩ ĩrĩ ũhoti wayo. Na Bathaka ũngĩthĩnjĩra andũ Bathaka ũrĩa yagĩrĩire, nĩ wĩrwo nĩ Passover feast, ũngĩthĩnjĩra Bathaka andũ ũrĩa yagĩrĩire na break the bread ũrĩa yagĩrĩire, nĩ kũgĩaga na ũgarũrũku bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, makanitha-inĩ, ona kũrĩ mwĩrĩ ũyũ wa Kristo, ona kũrĩ hekarũ ĩno ya Kristo, kũrĩ mũndũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Ũguo maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kĩoretwo na gĩthũngũ Passover. Passover nĩ aneki mũtũrĩre kĩu gĩtarĩ kĩega. Passover the ball, kila kĩndũ nĩ anegĩtarĩ nĩgetha wamũkĩre kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Na no wamũkĩre ta rĩu mũndũ gwĩtwo Judasi rĩ arĩ thĩinĩ wa Bathaka ĩrĩkũ? No nĩ yamũtigithũkanirie na muoyo, ĩkĩmũikia gĩkuũ-inĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ, ĩikagia mũndũ gĩkuũ-inĩ nĩkĩ? Ĩikagia mũndũ thĩna-inĩ nĩkĩ? Igongona rĩrĩa ũngĩrĩruta ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, nĩrĩo ũiguaga
atungatĩri amwe amakanitha mamwe mangĩrakara magarũraga nguo kanjũ. Ngwĩciria no aiguĩte rĩrĩa mbembe ciakometio mũthuri wokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka we bishop no kanjũ kũgarũra andũ aya makuothe. No ririkana ngĩkwĩra rĩu nĩ igongona, na nĩ igongona rĩa ruo, nĩ igongona rĩa thĩna, rĩa kũrehe thĩna, rĩa kũrehe ruo kana rĩa kũrehe kĩrathimo. No ithuĩ Bathaka itũ tũngĩenda tũmĩthĩnje ya kũrehe honokio, ya kũrehe ũkũri thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, no tũtingĩenda handũ ĩkũrehe gĩkuũ. Gĩkuũ nĩ mũndũ wĩcaragĩria Bathaka-inĩ, tondũ angĩkorwo nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ Bathaka-inĩ, tiga gũtinda ũnyitanĩtie maũndũ maingĩ. Ikara Bathaka-inĩ, ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkahenge kanitha. Ndiũĩ kana nĩ hamwe. Tareke tũcokere raini ya mbere, tondũ ngwĩciria andũ a Ngai nĩ twanyita ũhoro wa Bathaka. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu. Nĩwona? Nĩ gĩathĩ gĩatua gũkinya, mũthenya wa gĩathĩ nĩ watua gũkinya, Jesũ amenya atĩ haiya, na tondũ Bathaka ĩno ĩrakinya, ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ nĩ iki, nyume thĩ nyingĩre ikenero-inĩ. Ũguo nĩ kuma na kwamũkĩra, nĩ gũtiga na kwamũkĩra. Ĩyo nĩyo Bathaka, nĩ kũruta na kuoya. Na gĩathĩ kĩa Bathaka gĩgĩthĩnjwo ũrĩa kĩagĩrĩire kũrutwo, kana igongona rĩu rĩkĩrutwo rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrutwo rĩ, njĩra-inĩ rĩ, rũgendo-inĩ rwayo nĩgetha ũkinye kũrĩa Bathaka ĩrathĩnjĩrwo rĩ, nĩ gũkoragwo na mageranio maingĩ mũno, kĩgeranio kĩnene mũno. Ũguo ona gũkinya Bathaka-inĩ ĩrĩa akoragwo arĩ Ngai, akoragwo arĩ ũhotani wa Ngai. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu, oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. No nĩ wendo ũtarĩ na mũthia, na nĩ wendo mũnene, atĩ nĩ kũmenda amendaga nginya kĩrĩkĩrĩro. Ũguo na ihinda rĩrĩ Jesũ Kristo arĩ na wendo mũnene mũno, ona mũthĩ arĩenda. No rĩu gĩathĩ nĩ gĩakinya, nĩ kĩaharĩrĩrio. Na athĩnjĩri Ngai nĩ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa gĩathĩ kĩa Bathaka no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ũguo nĩkĩo macemanirie, makĩmenya tondũ nĩ ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka, nĩ ihinda rĩa gũthĩnja Bathaka, nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita mũhonokia, na nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita Jesũ Kristo, tondũ nĩ mkusanyiko. Twanyitanĩra. Ngai arokũrathima. Amen. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. Nĩwona? Ithuĩ nĩ nambĩrĩria kũgĩa na njatũkano, tondũ ũndũ mwega nĩ waharĩrĩrio, tondũ gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ kĩaharĩrĩrio. Saitani akĩmenya atĩrĩrĩ, aya arutwo Jesũ Kristo rĩ, ngũingĩra harĩ ũ? Tondũ Saitani na mbeca matirĩ ngũrani. Akĩmenya kũingĩra ũrĩa thĩinĩ wa ũrĩa mũkoroku nĩ mbeca. Tondũ Judasi ũyũ Mũisikariota, ũmenye nĩ nyonaga crusade ciothe Jesũ athiaga, tondũ gũtirĩ crusade itakĩhothagwo. Tiga rĩngĩ nĩ ici cia mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ andũ matendagwo mahothe. Judasi nĩwe wakorwo na kĩondo kĩa mbeca, na nĩkĩo ũrona nĩ amenyerete gĩkabũ kĩa mbeca. Ũguo crusade ciothe na ta ici ciarĩ cia arũme 5,000 rĩ, nayo wahotithagia. Ndendaga mũthako, ndehokagĩra Petero. Ndehokagĩra Petero. Ũguo Saitani akĩmenya atĩrĩ, ũyũ wĩna ngoro ya mbia rĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, nĩwe ngũharũka na ndĩmuonie mbeca iria riragĩria ciĩho. Saitani akĩharũka thĩinĩ wa Judasi. Nĩwona tiga icio, nĩwona tũmaguta tũrĩa wigaga twendio tũheo athĩni, mbeca ngũkũnengera na gĩkabũ, thiĩ kanitha. Githĩ ndũraigua nĩguo maandĩko maroiga? Mũcukani nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. No nĩ tondũ nĩ iharĩrĩria rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Ũngĩkona kanitha
ihinda rĩharĩrĩria rĩa kũrĩa gĩathĩ kũrĩ separation nĩ gũkorwo na separation nĩgetha ũtigithũkanio na arĩa Ngai atarenda. Na nĩ harĩ athure, nĩ harĩ andũ athure matarenda kũigua ũrĩa mũrutani aroiga. Wanyita toya no tũgũkinya hau toya mũndũ ta Simeon Peter ndarehe hau na tũtakinyĩte hoi nĩgetha ũnyite. No na roho mũru nĩ wakora mũndũ gwĩtwo Judasi wa mũrika na arika gũtuania gũthiĩ gũkunyanĩra mũrũ wa Ngai. Nake Simeon Peter gũkwaroiga atĩrĩrĩ tondũ no maandĩko-inĩ maya Jesu ambĩrĩrie gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmwĩra niĩ ndũngĩthambia nyarĩrĩ na ndũgathambia nyarĩrĩ orĩ no ũcio nĩ wa muoyo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragia na makoiga no nĩ athure na nĩ amũre no warũnga mũndũ ũcio wamũcokia raini rĩ agacoka raini. Jesu akĩmwĩra wona ware na akĩmwĩra akĩaria ũru Petro akonĩ gwĩthambia nyarĩrĩ thambia mũtwe nginya na moko na mwĩrĩ wothe. Nĩwanyita no tondũ nĩ wotha makinĩ rĩ ndarathinĩkanio tondũ nĩ wotha makinĩ rĩ na nĩ kuogorogora rĩ roho mũru ndũrahota kũataki Simeon Peter tondũ nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ mwamũre mũndũ ũyũ ti gwĩtua aretua mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. No nĩ tũgũgĩkinya hau atĩ na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simeoni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. Nĩ twanyitanĩra hena ndũkwendaga kuga nĩ ndaigua wahũmũka nĩ kũmaka nĩkĩ atĩ twĩ haha metha-inĩ turarĩana tarũra turarĩanĩra na arĩ na rĩndĩ witũ arĩa matwĩroreire turarĩanĩra na inyuĩ kiugo gĩathĩ tondũ nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩguo turarĩ na tukanyua kiugo gĩake. No baadhi ya acio twĩ metha-inĩ rĩ kũrĩ mũndũ waharũkwo nĩ roho wa Saitani nĩ roho mũru no cio waharũkwo nĩ roho mũru rĩ athiaga kũneana kĩrĩa kĩamũre. Koguo nĩkĩo kanitha mũtungatĩri ruta wĩra wa gũcokeria ũkaumĩra mũtungatĩri ũngĩ ũtiganaine nake nĩ kũmũrĩa aramũrĩa mbeca agatonywo nĩ roho mũru. Roho cio mũru rĩ nĩ tũthomete na andũ a Ngai na no wĩiguĩte ũhoro ũcio tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Jeremia rĩ arathire ũhoro wa gũtahwo kana wa kũrindũrwo kwa mabũrũri marĩa agwetete mĩaka 70 hakiumĩra mũnabii ũngĩ wa Ngai mũhonoku akiuga hiti mĩaka 70 mũgũtahwo mĩaka ĩno na akĩribacaika na akĩrũmĩrĩrwo na rĩu Hanania aya nĩo mararũmĩrĩrwo na nĩo methi ũrĩa Ngai oigĩte makagarũrania makoiga tiguo. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marahunjia ũhoro wa grace na ũhoro wa prosperity no nawe ũraria ũhoro wa andũ merire mehia na marute wĩra na moko mao nĩgetha marathimwo nĩ Ngai na Ngai arathima wĩra wa moko maitũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoerwo wone karamu gaka ũtathũkũmĩte karamu gaka nĩ ũthiĩ ũite thigino wĩmĩrĩ ndirango ũthiĩ ũkagũre ũkarehere kĩgongona kana ũthiĩ ũgethe nguo ĩno tarĩ ti kũheo hetwo nĩ thigino ũitĩte. Nĩkĩo ũrona ahunjia angĩ marahunjia ũhoro wa grace na ti njũru grace. Ngai nĩ egũtũteithia na njĩrĩria andũ aya atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũmahitha ũndũ tondũ nĩtuonete mĩgamba nĩ mĩgũthe na ĩkainaina. Ũguo gũtirĩ na kuga mĩgamba nĩ mĩgũthe na ĩkainyaina rĩ nĩ kuga ũthamaki nĩ mũinainie na ũthamaki wa nainainio rĩ ndũrĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra rĩngĩ. Either you take it or you leave it. Mĩgamba rĩrĩa ĩkagũthwo yenyenye nĩguo Jeremia oigĩte mũndũ ũrĩa ũkũhota kwĩribaribe tondũ angĩkorwo ng'aragu ya gũtha thĩ ĩkainaina nyoni imenyaga mahinda macio ma gũthama ikamenya gũkũ tũtirĩ na mũcere tũtirĩ na bũthi igathiĩ thũngũrũrũ nyoni icio inya mũrwaru thũngũrũrũ cũcũ wa njoka ndirahũgĩ
ikamenya mahinda macio ma guthama tondu bururi-ini wainainio ni ng'ara magathie no andu a Jehova matirumbuyagia matuiro macira wa Ngai uguo Ngai ni atuiguirire tha haya na tuteithie muno Ngai witu ni mwihokeku amen maandiko maroiga ateta tuthomerera ini ya gatatu aini ya gatatu iroiga atiriri Jesu agika atiri akimenyaga ati ithe witu ni amunengerete maundu mothe agikimaiga moko-ini make agakimaiga moko-ini make na ati kuma ni oimire kwi Ngai na ni guthi eguthi o kwi Ngai Jesu ni amenyaga ni ihinda riake ria guthi ya gucoka thamaki-ini wa ithe ni ahingia wira ni aruta wira na haha umenye atiriri ni ngerekano irahinga thiini wa Mathayo thiini wa Malaki na thiini wa ibuku ria Luka tondu andu riria mathire magikio mugunda makigwatira mugunda tari wao makinyitira mimera tari yao matumirwo ngombo ithi ikamarore masinyitaga magacika uru mwene mugunda akiona reke ndume murio wakwa hihi makumuconokera niguo kiuke Ngai kiugaga nao mamuona tondu ni ahanania makiuga yuria murio uria ugatuika mugai oyo tutingimutigia makimuraga makinyita mwene murio wa mwene mugunda magikate makimuraga so uguo hari ni kuhariririo gwa kuragwo kwa murio wa mwene mugunda na ni arataũkwo na ni aramenya maundu mothe ni maigitwo moko-ini make ni Ngai hinya wothe ni waigitwo moko-ini make ni ithe uhotani wothe ni waigitwo moko-ini make ni ithe githĩ tiguo kiugo giatwira na ni amenyaga ni ndoimire kwi Ngai ni ndoimire kwi Ngai na ni guthie o kwi Ngai maundu mothe agikimaiga moko-ini make maundu mothe akimaiga moko-ini make na ni aramenya kuma ni oimire kwi Ngai na guthie kwi Ngai uguo ona aria me migunda-ini anabii asadukai na andĩki marũa aria maretwo mugunda maramate nio mena thina tondu gacoka thamaki-ini wao Jesu Kristo acoka thamaki-ini wao mũrũ wa Ngai acoka thamaki-ini wao no nigetha acoke no nginya hagie na gĩathĩ no nginya hagie na gucokanĩrĩra tondu manto ni neanagwo tarĩu ngĩciria ũhoro wa mũndũ ta Elisha atigĩire gũtungata we atigĩirwo nĩ Elijah kati Elijah mũtigĩire akĩmũnengera nguo yake ya igũrũ we Elisha atigĩire roho wa Hanania roho wa Judasi waingĩrire Gehazi niwe wari atigĩrwo manto yorithi no thĩnjĩri akĩhĩtithania hani na kũrũthĩrĩria ngũrũri ciorĩa cia Naamani nduhi ĩrĩa Naamani akuĩte nĩyo yatũmire Gehazi akamis manto ya unabii na nĩ irio cia rũiga rũmwe na thahabu ngĩkaigua handũ haragwĩtwo thahabu nĩ mbeca nyingĩ tucekeri tuiganona tũbeca tũnini tũingĩ rĩu manto ĩrorete kũneanwo na kanitha wahandirwo moko-ini maitugĩ 12 na 2 Judasi agĩthenga niguo kiugo kĩa Ngai kiugaga no na wandu aya mateithĩtio nĩ roho wa Ngai ona otho tutigũkinyĩte hau magĩcagũra mũndũ wa kũ replace Judas immediately ũguo ũthengagio wĩra-inĩ wa Ngai ũreplaceĩtwo tiga kũngenia ona nogete nĩkĩ ũthengagio gũkĩmenyekaga ng'ania nĩ gũkaroka ũgathengio gũkagathĩkwo
tara mundu gwitwo Silas yoimire ku Silas ndoikaine kuri yoimire mundu uria wari raini-ini no uria wahoyaga gukaigwo ni Baranaba no akimiss ni tondu wa ku entertain Johana Mariko ina tuindo ari na mbeca ari mundu mutongu muno rugo mandiko moigaga no ni atiganirie Paulo hindi ya thina tawi Johana Mariko hindi ya thina hindi ya makanitha ma Paulo kuhingo Johana Mariko akiumiria akiugaga kanitha kabo Johana Mariko agithie akiuga atire wira amenya Paulo makanitha make ni mahingo na ni anyitwo na Johana Mariko na mbeca atigiriire anyitwo na githĩ Johana Mariko ndangĩahũthĩrire mbeca icio ciake gũthi kũmũruta Johana Mariko ri ni anene aria mendaga kugura anointing yes ni aria marugamaga ithenya-inĩ rĩa Mika thĩinĩ wa Tiri 17 ati no mahote kuhaka thĩnjĩri Ngai yothe maingĩre gĩkabũ-inĩ kĩao kurwaga gutuika guthini witu nwanyita so uguo gatagati-ini ka mundu gwitwo Silas Ngai arekagiriria anointing immediately na githomo kiria kirari hagioka kihangiritwo thini wa mundu ucio ka koguru Paulo atigirwe ika ndari mundu wa kumurora moko make ni mo Ngai amurire agucirie Silas hau akimuyirira moko Johana Mariko manyitani na Barnaba na magethi kwa beri kanitha makeheri Paulo ucio ni Paulo kanitha Mary ni kwa kanitha ningenda kumwona gakinya Johana Mariko na Barnaba ndimorisiuriyire na niguo Paulo marutite wira muritu na Barnaba marutite wira muritu muno no hinda ria kumira Barnaba akiguthwo ni ukoroku maendiga ikio korokoro ure umunye gibau kamorotoya na ri kurata itura thengirie kibau gethe Philas Ngai amuteithie akimunya kibau tuku Friday yo gwatangatho the Philas ne ya diregesto akiheria kibau asiru ni Johana Mariko na Barnaba magetiga Paulo ika Paulo tiga ngwange Ngai tu ni Ngai na regi magetha kabotu kucio na regi magathia gwetha kabotu kucio mahangaga utuku na muthenya Paulo atigirwe ika Ngai ni Ngai no ru moko na mama Paulo ni gukwiraga makiamurwo ni Ngai magiathiririo anointing ahutirio mundu ria wari hakuhi tondu Silas tiko hariririo ni Paulo to niguo fataranaga mundu utungata no ko fataraga mundu koguo mundu ndakai kumakate ni atigwo Johana Mariko na Barnaba ni mathi matikana kumakia tondu Silas akagucio hau arafu ni kigio tondu meka faini yaku ni tondu wa mbeca na anointing yaku niyo methambaga nayo makanyua makaria magaka manyumba nayo macoke mone ne yatingithu meguthi gwetha anointing yengi gitagwo kirindi Silas yetirwo hau gatagati-ini kandu Silas mama nikio igwaga no muthi wetagwo Paulo na Sila Barnaba agithina kuu na Johana Mariko magithie no tonga wao na kuu na ni Ngai munene o mathire kuhunjia ari arangenia ni au timumunye ibao we mundu rahotwo no mundu rahotwo ri tondu andu makometikitie atiriri mundu wa Ngai agerere haire handu hathaka ature hau tondu tutiri twetikira atiriri
ati Ngai witũ nĩ warekereria magerio moko-inĩ maitũ wanyita ũguo gatagati-inĩ ka maũndũ mothe moi mũndũ wa Ngai abatie gũkorwo enywe no magerio maritũ na ruo rũnene rũhĩtũkagĩra moko-inĩ ma andũ a Ngai. Koguo nĩ ihinda rĩa gũkanwo nginya nĩ andũ anyu. Haiya tari niĩ gwitũ rĩ horirwo thimũ mũno konyuo wĩ mwega mami wa kĩgongona nĩ tukiuma nĩ ithaka rũmũthĩ na kũmĩrĩria mũno na kũhoera thikũ icio nĩ nyingĩ rĩu haha no tore Petro umĩrire ĩndĩ ya Jesu. Rĩu Petro kumĩra rĩ wambe menye makinya haha ũnyite mũno makinya ma Paulo nĩ momĩrĩru na kũrĩa guothe arangaga Jesu atwaranaga nake no ririkane Petro no uririkane Jesu nĩ arĩtie kiugo na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka tondũ wa ũgĩ ũrĩa warĩ na Petro Jesu akĩmwĩra nĩ harĩwe Petro tondũ nĩwe wakinyire nginya harĩ arutwo arĩa angĩ othe matakinyire. Petro marambata na Jesu kĩrĩma nĩ kũhoya marahoya Jesu akoimĩrĩrwo nĩ Elijah na Musa na Petro ndamonete agathiĩ akĩara Mwathani Ngai gũkũ tũrĩ nĩ kwega nĩkĩ nĩ twake ithũnũ ithatũ gĩaku kĩmwe na kĩa Musa kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe ona ndeĩkĩrire handũ na agĩkena na Musa maandĩko moiga na agĩkena na Musa na Elijah na marĩ akuũ hĩndĩ ĩyo akĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya ũyũ nĩ Musa ũgĩ ũcio nĩguo Ngai arabatara tũhe ũyũ nĩ Elijah na ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai wĩ gatagatĩ maroho ma ndungata cia Ngai makĩarahũrwo Ngai witũ nĩ Ngai gĩtũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa Johana 13 na rĩu twathoma mweri wa gatatũ verse 4 ĩkaiga atĩ agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero gĩtambaya kĩrĩa rĩu egiragia nakĩo tũkiuge thigiri na gĩtambaya kĩu rĩ rĩu ndangĩoire Jesu Kristo rĩ ndangĩoire ebodi haha ũnyite mũno tondũ ebodi nĩyo yehotoragwo njohero na ebodi nĩ mũcibi na nĩ kuga authority na ebodi nĩ itaga thakame ebodi nĩ ũraganaga tondũ tarĩu ũngĩtuĩria Daudi rĩrĩa thũ ciarahũkire akĩoya ebodi akĩyũha nĩ njoragano yagĩire ũguo nĩ iragwo nĩ ta mũcibi wa ngoma na nĩguo maandĩko moigĩte na matihĩtagia ũguo rĩ Jesu wĩyoire gĩtambaya na gĩtambaya gĩkĩ eyoha rĩ nĩkĩo kĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kĩremba agĩkĩhotora njohero tondũ nĩkĩo athambia arutwo nyarĩ nakĩo ehotorete korwo twĩ nakĩo nĩ ingĩakuonia ehotorete njohero athambia mũrutwo amũthambagia ũguo nĩehotorete arutwo ake njohero-inĩ yake amaigĩte authority-inĩ ya mũcibi ũyũ wa gĩtambaya gĩkĩ tondũ gĩtambaya gĩkĩ twathoma hau kĩanda nĩ tũkũigua ehotorete athambagia arutwo nyarĩrĩ akamagiria na gĩtambaya kĩu ehotorete njohero ũguo nĩ authority erekagĩria magũrũ-inĩ matũmwo na authority ĩkagĩrwo njohero nĩ mũthiori mũgĩkũyũ wawĩtaga mũthiori atĩ tweyũha mũthiori tũiga rũgendo rũrũ nĩ tũkũrĩkia kwĩyoha mũthiori ũminaga gũtua matua nĩ watua matua mega na marũmu na wĩyohagwo nĩ anabii na athĩnjĩri Ngai mũrĩithi mwega ehotorire gĩtambaya nakĩo gĩkĩruta wĩra tofauti ũkiranĩte na wa ebodi tondũ ũyũ rĩ ebodi no igwa nĩ ya bara ebodi nĩ igwa nĩ ya kwĩnyitia mũthiori rĩrĩa kwĩ ng'aragu no gĩtambaya gĩkĩ eyoha kiugo kĩa Ngai kĩroiga na kiugaga nĩkĩ arĩhura nakĩo arutwo ake nyarĩ
Uguo nikio arirekereria authority nakio. Twanyitanira. Na gicoka kiruta nguo yake, arutire nguo yake ya iguru akimiga thĩ niki. Nguo ya iguru ni githii. Nguo iria yaurire ni nguo yothe njiri. Nigetha yamukirwo ni arutwo. Ahandigi over njiri wathi. Ndoi Jesu ndari na muthigi tore tukoragwo naguo. Jesu nguo yake ya iguru ni kuhindiki turaragia horo cio ukanjuragia uguo ni atiari ndiari na rutumo. Ni ta kindu gia kumbu yambiririe na iguru bikarikia na thi. Na ndageria gutariria muno horo ucio no ranjuria ciuria nyingi muno muno ginyora tumatheke. Ni kanju itari na rutumo. Na nguo eno ya iguru umenye nguo eno arutire niyo yaigereirwo githii-ini Herode gia kinyururi. Githii-ini kihuruto giki wonaga twikirite githaka wakigogo. Tondu Jesu ingira kwa Herode atungirio kinyururi. Reception ya kwa Herode yari kinyururi. Akimuhumba nguo yo thamaki wa Herode akiruta gikuo gike keiguru akihumba Jesu Kristo. No akiambiriria kwaria ciugo cia kinyururi. Wi muhoro muthamaki wa Yahudi akiniuringaga ciama akiniuraguraga. Uguo nguo yo igituo nguo ya kinyururi. Na nikio wonaga athinjiri Ngai makihumba githii kiu no gikunine. Tondu ni kinyururi na ni ikoragwo itikirikite giti-ini gia thamaki. Tondu muthinjiri Ngai ahumbaga nguo ya kinyururi. Tariu yo sabite thi yothe. Ni nguo ya kinyururi. Na ndungihumba nguo ya kinyururi uturi uthikite. No nginya kurigiaga na magesha na no nginya uricambagio. Ni nguo ya kinyururi. Na ungihumba nguo ya kinyururi kigongona kihumbe nguo ya kinyururi nikimenyekaga uyu ni Ngai. Anyita. Uguo kinyururi giki kiahumbirwo Jesu Kristo ni Herode. Nguo ya tondu ni yahutanitie na nguo yake ya iguru ri no nginya ngiaurire nguo yake akimiiga thi akioya tama akihotora. Ucio muro wa Ngai ndikane turanyitanira ndo Ngai. So powerful. Yes. Ndaru menye no na ni taguo cio thamaki wathi iria nyururagio nacio na iria humbitwo ni Herode. Gitambaya giki ehotora njohero nikio kanitha. Uyu ni tama wa kanitha. Uyu ni tama wa ruogi. No ruto matikuhutio handu hangi ni gitambaya kiu ni nyariri ati kuria guothe murithiaga tondu to nginya muriendagwo ni ndamuhura thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. To nginya muritiagwo ni ndamutuma githaka kuri njui ndiani no itikamwihia ona mungikanyita tung'auru tutikamuriha na kamahunda. Koguo arathagira maguru maya marutagirwo igongona. Marutagirwo igongona riruo muno na igongona ria goro. Igongona ritangihota kurihika tondu ni igongona riake ria mwisho kurutira arutwo. Na igongona rionekire no hindi iyo rikirutwo ri andu monaga tari itheru. Anyita. Na andu monaga ona naithiro na Petro ni arehe itheru ria kanitha ari njuka rama njuka te ni ndio gathambia maguru ori no akiuga uguo ngoro-ini yake ri ni hatiite Mwathani. Ni kuri andu maragia uria kanua karoiga gugakorwo niguo ngoro iri. Petro ni ari na ngoro njarie muno na Mwathani uguo ndangiatuirirwo na nikiacokirie raini haraka. Nikio Ngai oigaga ni thuthuragia ni nie Ngai uria thuthuragia ngoro. Anita. Uguo ngoro ya Petro ya thuthurio ni endete Mwathani. Na ndiari na uru. Riu onaga Mwathani ndagirire kumuthambia we ni wagirire kumutha. Onaga ndakinyite level-ini iyo ya guthambio. Teke tuigue wira wa gitambaya kiu. Kawama kamwalo ithe witu. Ni gwiciria uhoro uyu ati agiukira aumire metha-ini metha-ini ri marianagira na arutwo. Yes. Agithi akiiga nguo ciake iria cia iguru thi
akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero nginya ehendire metha-inĩ. Tondũ metha ĩno rĩ ĩna ũhinga, tondũ ndarenda metha ĩgũtongorio nĩ mbeca na Judasi hau roho wa ũhinga wĩ hau na wara na maheni. Tondũ Saitani nĩ kũrika arikire, Saitani nĩ kũrikia arikirie kũingĩra kwĩ Judasi. Nĩkĩo araiga araga metha akĩmenyaga arĩ imeho, koguo nĩmenyaga arĩ maita maya merĩ, tondũ thĩinĩ wa arutwo kerĩ na arĩ maita merĩ, Judasi na aya angĩ 11. Na rĩu arutwo ũmenye aya 11 rĩ, arutwo rĩ ũmenye nĩ hekarũ ya Ngai. Na Johana wa kũguũrĩrio o ũyũ, Johana mwendwa, tondũ nĩwe wandĩkĩte kũguũrĩrio, oigire arũthĩrĩria igũrũ onire hekarũ ici hekarũ igĩrĩ tu, akiona Jesu Kristo arĩ we hekarũ na akiona Ngai arĩ we hekarũ ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo we woyagwo ũingĩrio hekarũ-inĩ icio cierĩ ũgatũrania na Jesu Kristo. Nĩkĩo mĩrĩ ĩno itũ ĩtagwo hekarũ ya Ngai, no ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa ũhinga, nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa maheni. Tondũ Johana ndonire hekarũ nyingĩ, ta rĩu rĩrĩa itũ hinge hekarũ ndiũĩkaine, we nĩwe ũĩkaine ta hekarũ ya Ngai. Aya Ngai ararigwo ndĩacakaya kĩgũ, Ngai ararigwo nĩkĩ kĩgũrũira kĩhinge. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, Ngai ũrĩa we mwene hekarũ na nĩwe hekarũ ndoĩ Theophilus, nĩ niũĩ oĩ gĩthire, oĩ Wangarĩ, oĩ ndungata ici. Na nĩkĩo twĩraga andũ amethomera maandĩko, tondũ igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe gathiĩ. Ndini iria ciĩ kũu hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha manyite nĩ hekarũ Jehova Jire na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo Jesu nĩ gũkĩra okĩrire metha-inĩ. Gũkĩra metha-inĩ nĩ kuuga atĩrĩ nĩ ndatiga mothamaki mothe ma thĩ, nĩ ndatiga ngumo na gĩtĩo, nĩ ndokĩrĩria metha cia thamaki, metha cia itonga, metha cia ũhinga. Akĩoya gĩtambaya kĩo tũrĩ o bathaka-inĩ. Ngai arotũteithia. Nĩkĩo ugire harĩa bathaka nĩ gũtigithũkania, woe ũtige woe. Twanyitanĩra. Bathaka nĩ gũtigithũkania. Mũndũ eyũri tondũ nĩ ũrĩaga bathaka ĩyo, nĩ wega mũndũ eyũrie kana nĩ ũtuĩte matua magu kana ũhana Judasi. Wĩna mũrũ wa Ngai metha-inĩ, no wĩ mũkunyanĩri wa mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Nĩwe ũthogoragĩra mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩwe ũthogoragĩra hekarũ cia Ngai, tondũ we wĩ hekarũ, niĩ ndĩ hekarũ, aya nĩ hekarũ. Ngai arotũririkana. Na kũrĩa matu-inĩ hekarũ nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ, Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, na nĩcio Johana onire, ndonire kĩndũ kĩngĩ. Ũguo tũtirĩ ho kũrũĩrĩra makanitha, twĩ ho kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai, twĩ ho kwarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo. Kanitha irũagĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mwĩrĩ na thakame nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua na kũiga mĩthithũ mathandũkũ-inĩ ma Ngai. Thĩinĩ gũthomeire thĩinĩ wa Thamaki 12 ũhoro wa ithandũkũ karimũ kaigagwo ga gũthiĩ gũikia mĩhothi ya Ngai. Icio nĩ cia athĩnjĩri Ngai marangĩraga. No mũhonokio ka agĩtuĩka hekarũ ĩrĩa nene, na nĩkĩoigire ĩno yanyu no ndĩmĩtharie na mĩthenya igana 3. Maiguire ũguo makĩambũrũrũka. Nĩ ũramenya Jesu aroigire no atharie hekarũ na thikũ 3, na aririkana, na nĩwamenya mũthigiti ũcio igana no atharie na thikũ 3 nĩ ũrĩkũ? Wakĩtwo nĩ Solomoni mĩaka mĩingĩ mũno,
maririkana history yaguo wakirwo mwaka wa mbere wa keri wa gatatu miaka mingi acoke igate kutharia na thiku ithatu tondu matirataukwo arari uhoro wa hekalu we ithario muthenya umwe muthenya wa gatatu iriuke ithiro kiro-ini ria cira ithio thamaki-ini wa Ngai na ikare guoko-ini kuorio kwa Ngai. Tuthomere hau hangi in verse 5 Johana 13 twi muhari wa 5 agicoka agikira bakuri mai akiambiriria guthambia arutwo nyariri akimagiragia na gitamba kiu eyohete koguo ndakiohorire so keri kiraihu ni musifire wonaga tugatiri magikate muraihu nikio kwa we muraihu nginya kuria thi ndakiohorire akiambiriria guthambia arutwo nyariri akimagiragia na gitamba kiu eyohete guthambia nyariri umenye rire tigogona ria mbere thiini wa kirikaniro. Ifurahimu niwe wa mbere kuruta igogona riri na thambirie Ngai. Return to the sender. Luciano rwa Ifurahimu rukigarurirwo muturire uthamaki wa iguru waheirwo mai kwa Ifurahimu withambe maguru na Ifurahimu akira Ngai ikarathi haria gitina-ini kia muti ni mugandi wambe ugwamuke ni kuhumuka magithamba moko magithamba nyariri tondu niguo wari mutugo wa Isiraeli na tondu Jesu akite gukura mu Isiraeli kuri watho-ini wa Roman Empire tondu wa mahatagiriria muno akimenya nie gucokio horo kuma kiambiriria uhoro uria watari Ngai agithambira kwa Ifurahimu na ruciaro rwa Ifurahimu rugithambio ni uthamaki wa iguru na niruo ruriko in Old Testament. Yes. Ngai atonya gwa Ifurahimu ni gwithambe thambira kiro erihure tirimurere mai mwirihure rukungu na muikare thi haria gitiri kia muti wa mugandi nigetha mugwamuke muhuruke nigetha mathondeke na in New Testament Jesu niwe wathambirie arutwo ake metheno Ngai aikarire kwa Ifurahimu niyo Jesu ehereire nigetha kanitha ugacire na nigetha wira wa Ngai ugacire niwandita hau kana njokerero ringi na ringi ndikanoge muro ithe witu ndihana Johana Mariko no ndigũtigĩte ni ndigĩte uthamaki-ini wa Ngai taruta wicirie thiini wa ibuku ria Mathayo ni hari mutumia ugithoma Mathayo 18 warĩtie uhoro wake muno na nyendete mutumia ucio muno mandiko moigaga arwarite ihu ria muthuthuma no hetwo ni Saitani miaka 18 akiingira thunagogi iria Jesu ahunjagia Jesu amuona akimenya uyu ni witu tondu mandiko moigite mwari wa Ifurahimu uyu no uthamaki witu ohorire mundu wao kwi muthenya wa thabatu Ayahudi makenegena athinjiri Ngai makenegena Asadukai na andiki marua makenegena na magiikia migambo miuru kuri asirika atiukagai mithenya 6 ya wira nigetha muhonagio uyu no Jesu akirugama akiuga uyu ni mwari wa Ifurahimu na Ifurahimu ni atugite Ngai taringithania mutumia ucio na nyina wa ariũ a Zebedi uria wathire kwira Jesu Kristo ngwendaria kumaikara umuikaraga mwena wori no mwena wake omotho akimuribi kumenyagai uria murahoya to tiwira wakwa kumenya uria ugaikara mwena wa omotho no uria ugaikara mwena wake wori taririkana mutumia wathire kuga honerio mwari Jesu akimwira ti wega kuya mugata wa mwana wikirie ngui uguo ni ubaya wa mutumia ucio kihumo giake ni arogi ni Afilisti nigetha nyite wega ni Mumisiri na Jesu okite ni tondu wa Isiraeli
uhonokio wokire kuri kirindi giki kingi waregwo kuria watwaritwo. Nitwanyitanira uguo ndari ahonerio mwari no kiugo kia Ngai kiugaga akinyihia akimwira noguo mwathani no na ngui ri niriaga rwiteki metha-ini ya mwene cio. Jesu akiuga atia ikwo otoguo wiririirie ndiri ndona gwitikia kunene uu ona Isiraeli guothe kuria atumitwo no na guku nja ni yukio. Nitwanyitanira uguo ri gitambaya giki gia kwigiria agikioha njohero. Ucio ni uhoti, ucio ni mwihotoro wa njohero, ni mwihotoro wa uhoti niguo ndikae kunino. Umenye mwihotoro wiohetwo ni Jesu Kristo niguo gutuma maguru maya matumwo maigire kwa muthamaki Nero, maigire kwa Herode, niguo gutuma mahote kuigira kwa Pilato. Twanyitanira na Kaisari Augusto, athamaki aciothe makiheo hinya no makerwo mukiriririe nginya riria ihinda rigukinya. Giathi giki mararia haha nikio giatumire magatungana Jerusalemu nigetha Roho Mutheru oke thiini wa tumwigire. Igongona riri nirio riramarikania na nitwigite atiriri niturithiaga fellowship Jerusalemu nyumba ya iguru kuhoya tondu Jesu athii ni mahuru jokire. Nitwanyitanira no igongona riri kimaririkania na nikio kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Mathayo 18 ati ikagai nigetha mundirikana gwiko nigetha maririkanage Jesu Kristo makirikana tubatie gutungana. Roho wa Ngai akimakora makiririkana maguru mao na nemekire hinya matietigirire Ayahudi ringi matiametigirire hindi ingi. Nitwanyitanira uhoro wa gitambaya giki gia kwigithia agikioha njohero agikira mai bakuri akiambiriria guthambia ruto nyariri akimagiragia na gitambaya kiu eohete. Uguo gitieherire njohero toguo waiga. Tathina mbere na hau hangi 6 kaiga gikinya he Simeon Peter nake akimwira mwathani ukuga uthambie nyariri we nikio agithoma hau na hinya uguo ati ukuga uthambie maguru we Ngai itu ni mwihokeku koguo ni aregete gwikira make bakuri no bakuri yari imwe tiwe ndiuga atiriri to mundu agithiaga toro nigetha ukioe kugura ore tugithiaga ri ukaikia mai-ini we Simeon ni aregire aregaga ni riri ni kuimagine nura muthambia ni kuinyihiria muhonokia no menye Simeon Peter no woigire werire muthamaki Nero ni mutikanyambe ta mwathani nyambia inyina metie mutwe bururi ucio ambirwo wainainire wothe ukigea na githingithia ukigea na sheka ta Jesu Kristo tondu woriendete mwathani Ngai wake wendo muingi akona ndubatie guthambia nyariri we nikio tumawona ni kuria ndumendete ndungata cia Ngai muno ati mundu cia kiaria nawe ni ta muthigari tiga to ni twiroragirwo ni thigari nyingi na Ngai amarathime muthigari no muthi uyu na muri aira na ni ukunjira kana niguo we woi ni ndiramenya wi mitambo-ini angihurirwo thimu no na nikarite the na huriro munene wake Yes apande na karugama Yes apande na ingira muhurira thimu Mombatha apande na kia hanyiri gitio kiu wow kou ni kuombe authority ni kuombe authority ni tondu tuniwe kuhuragira thimu ringi wi mahoya-ini yes my bishop ukaria na kiguthuko
Rĩrĩa ũrenda mũtu wa ngima njĩra maidia Atia mbere ya ithiro wa njora. Atenjeragia na kĩgũthũko. Yes. Rĩrĩa itarenda kĩndũ. Rĩrĩa ndĩrenda mũtu wa mbeca cia gũthĩa. Harĩ ũrĩa nĩmenyaga. Ngugaga atĩrĩrĩ. Ndaikũrũka ndakinya harĩa ndagũra tũmanagu na tũtikwarĩtie rĩu ndaingĩra supermarket mbeca ciahana ta ciathira ngũragia kana wĩna 2,000 ũrokorwo nĩ ũgwĩkĩte shopping. Yes my bishop. Yes my bishop. Na no cia kũhoya ndigwĩtaga bishop. Ũgĩnyihagia mũno nĩ ndakũmenyire. Ana afande. Afande aya rĩ nĩ makoragwo matĩte mahiga marĩa wonaga mekĩrĩtwo gũkũ scales na mũndũ ũcio atĩaga nginya kĩraũni na nĩ njĩraga wa Kenya ndũkanaire kĩraũni na kĩraũni kĩ mũtwe ti mabati kĩraũni kĩ hinya kĩ mũtwe kĩraũni kĩ mũtwe kĩ hinya no gĩtharie bũrũri na ithaa rĩrĩ kĩ mũtwe no kĩoima mũtwe nĩ mabati nikĩo Ngai oigire gĩtitũraga mũtwe thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene to Ngai nĩamenye korwo yaikarire mũtwe-inĩ wa mũndũ Saũlũ ndangĩtũrekaga tara mũndũ ta mũthamaki ũrĩa waragirwo wetagwo rĩrĩ Gaddafi waragirwo mũndũ kanini mũno tondũ kĩraũni kĩmo gĩkuũ kĩa matharaũ bũrũri ũcio kĩinamanio na mathaa maya merĩ to kĩraũni kĩ mũtwe kĩ hinya wakĩo na nĩ njĩraga andũ na ona nakwĩra ona bara-inĩ ndũkanaire mũthigari akũrũgamie aria nake tondũ kĩraũni kĩu kĩ mũtwe na ahetwo wĩra ũcio nĩ thirikari ĩrĩa mwĩhokeire kĩraũni kĩu nikiona atari mimi ingĩnyitwo nĩ speed ndiende magoteire wewe ofisa ni aje kwani uko huku leo ageciria twari nake seseni ile ĩngĩ kumbe ni wewe akarigwa yonete ku kwaria wega kama nisamehe leo tutakutana huko tondu ngiaria wega ni ukurekerwo ni kĩraũni kĩna hinya wa gũkũnyita na gwĩka atĩ tirimwo nawe twanaomba mũsamaha nawe tũteng'erete ũtukũ kana mũthenya tũkanyitwo tũkamwasisi ni watumishi tusam harĩa maĩ mahiũ nĩ mamenyete nĩ matũmenyete mathiĩ kũrũgamia ngari tũikũrũki matũga atĩ pastor tena bishop umekosea tena umekosa tondũ nĩũĩ nĩ andũ matuaga atĩrĩrĩ ta thigari ci njũru thigari ti njũru tondũ nĩo atirĩrĩri bũrũri rĩu tũkwaragia ũhoro wa gĩtĩo kĩa Paũlũ gĩamini kĩa Petro ũrĩa atĩĩte mwathani ndaimaginaga mwathani wake akĩmũthambia nyarĩrĩ na ũrĩa ikoragwo na rũkũngũ rũingĩ akĩmũthambia magũrũ na mũhure na gĩtambaya gĩkĩ hotorete njohero nĩ wendo warĩ mũkĩru ti atĩ nĩ mathara warĩ namo nikĩo ndĩrakwĩra Ngai aroraga ngoro thĩinĩ yes arora ngoro thĩinĩ gĩtĩo kĩu kĩarĩ na Petro ndakwĩra nĩ takĩo gĩkoragwo na thigari ciothe nĩ twanakorwo twĩ nawe na mũthigari gũkũ kana tiguo akahũrwo thimũ nĩ mũnene wake aigaga saa ihenya katigwĩkire yes afande yes sir nekũraihu so nĩ gĩtĩo kĩu kĩarĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Petro nake akĩmwĩra mwathani ũkuga ũthambie nyarĩrĩ we gĩgĩsound kũrĩ thĩ no rĩoneke tarĩ itherũ no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũndũ very serious nĩ gũtĩĩa atĩĩte mwathani wake nĩ gũtĩĩa atĩĩte mwathani Jesu Kristo nĩ twanyitanĩra wow Ngai atũteithie amen tũthiĩ na mbere tũgĩtũthomere nũndũnyire bairo sorry
Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩ menya thutha. Magongona marutagwo mũndũ ategũtaũkwo. Ũnabii tũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ aya makaga gũtaũkwo, no rĩrĩa ruo kana rĩrĩa thĩna woka nĩguo matenge, na nĩ woigĩte na nĩ ũrĩa wathanĩte gwĩkwo ndiekire, njohera, na tiwe wagĩrĩirwo nĩ kũmuohera. Abatie gũcoka harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai athiĩ aherere Ngai. Na nĩkĩo kuona Saũlũ amenirwo nĩ Ngai, tondũ Saũlũ eheria Ngai athiĩ kũherera Samueli. Daudi eheria Ngai athiĩ kũherera Ngai, ona hatirĩ handũ Samueli okagĩra. Nĩtwanyitanĩra atĩ ndũĩ ũrĩa ngwĩka, no Fita rĩrĩa tũgũtigana nĩ ũrĩmenya, rĩrĩa itarĩkorwo ho nĩ ũrĩmenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Nĩ ũrathi wa kanitha ũrĩa gũkorwo ũhana. Nĩkĩ aramwĩra ũmũthĩ no wage kũ understand. Nĩona he handũ Jesu Kristo eririe arutwo aya atĩ akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu na mũraigua marĩtio nĩ anabii arĩa marĩ kuo mbere yanyu, na matiamonire no nĩ mamarathire. Ũguo nĩkĩo Jesũ arongerera ũrathi ũcio hinya. Ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩmenya thutha-inĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Petro akĩmwĩra, ndũrĩ hingo ũgathambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩ ndaga gũgũthambia rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndaga gũgũthambia rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. We no wĩtĩkĩre kuma guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gatagatĩ-inĩ ka igongona o rĩothe nĩ kũrĩ andũ mateithĩkaga nĩrĩo na kũrĩ andũ matateithĩkaga. Ũrathi o wothe, ũnabii o wothe ũkĩrekererio nĩ ũnabii ũrarekereria, na kũrĩ andũ mehaga nĩ ũndathimaga mũno dadi, na gĩtima hĩndĩ ya kũrathimana tondũ ndarataũkwo nĩ kwamũkĩra ũnabii. Na ndakwĩra mũndũ ũyũ wĩ mũteithie, ũndathimĩte ũkarigwo ndathimanire kũ. He handũ njugire rathimwo niĩ nĩ ũnabii ndekere na ndathana ũrĩa Ngai arenda, no we nawe wĩ hakuga ndakwĩra Theophilus ĩkuo. Kwanja ũngĩigua mũndũ ambĩrĩria gũkũgathĩria kanitha ũkamweherera, ndarĩ ndanyita, ndakũranaga mahinda na mathaa, tondũ abati kwambararia kiugo kĩa Ngai akĩtwo nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ndakwĩra niĩ Archbishop nguonaga ngoro yakwa ĩgatuma toiga kũ ndathima na rĩrĩa gũthikĩria ithaa rĩu mũthenya wa mbere ndarĩ akũigua handũ hangĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mahũra thimũ mahũmĩte, ndakũigua kĩhunjia hau ũkugaga ndona nĩ niĩ wera, nĩ niĩ gũtemaga kĩhunjia kĩngetha nĩ gĩakwa tondũ ndarakũra na ndoĩ mumĩte kũ na mũrorete kũ na mũkinyĩte kũ. Githĩ gũtirĩ pastor witũ tũĩ kanitha tene wa Diregistro na tũrĩ kũ nake gũkũ Kenya, mũrata wa pastor ningĩ thomete Sunday ciothe kũ kanitha ĩkĩhingwo nĩkĩ? Nĩ mahingũre mathĩna marĩa ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana. Atĩ ta hau wahunjia kamũra-inĩ kau ĩrima ibuku rĩrĩkũ hoima hakwa na ndamenya we nĩ ũrathi ũkũrekagĩrĩria, ũrathi uma very serious na we rĩga nĩ mũrathimire no gĩtima kĩhunjio gĩa kũrathimana.
ukatoka kwa ndo makura ni DJ do the pasta dana de mai tu. Hey, ye. Ubona bwa kumana. Niagaya ya. Narogekera rwimbo. Toria ngai munene. Ngai mu aroga gapitira to. Ndakurio orumbo rubona ruri muinire. Na ndukanaigire bara-ini kurwo atari mutari literally ihinda riri urutani uriku wikuo urutani uria wikuo utakiri wa kurathimana ni wa kuruta andu metigire mehia tondu Jesu ni aragira kanitha nonyita na kwira andu maundu maria murona ni muona mukimurikwo maitho ni 666 irakuhire ni muona undu muna riu ko murikwo maitho na gukurathima gukira tondu andu matirakura na mahinda na mathaa na ndo ni hindi moka ni hindi makinya ni hindi gakinya niki ona gikugitia kigerete gikiuga mumina njoyaga mara tondu kageciritie mara ni nyama uguo ni muthinjire ati mumina nja oyaga mara akaria mara aria mara na matumbo tondu ndo nyama njega ni cieherio hau gitara-ini mathario ati mumina nja oyaga mara ukajite kijuma tatu mumina nja ya mara kono kuri andu mokaga ni ndagika ya muthia kuri andu me kanitha-ini ndagika ya muthia ogokoete mara taithurire 44 ndikwamura muramura kigongona ndikwamura ki kigongona na mutiuma na mundu ucio haya saika lokoroba we shaka nyamasa to twihindire igongo na roho wa Ngai de contradictaga roho wa Ngai nduhana thimo cia mugikuyu ndwa mugikuyu gatirire atite kuria ni ndwaru na jiko iga kuria muno ni kuoria riria agia kuria wathekia kumbe ni mara moyaga muka ndagika ya muthia tia urikiririe naho kamurini kauri exactly ni maundu mau ndiragerera ni maundu macio ndiragerera na uma unabii kumbe andu ni marire nyama njega andu marire nyama njega na aria maria kirugo-ini maria nyama haria norete na ma understand na maiganira na manyua thubu wona wewe ukakufu mara kama ngite okay royo na tathi haria karutara inirore kana he kindu ugakora he mara aya ni meguthinjite na mburi iyo yuma na samai na ni marorare na iwe no guthikuga no ri kugo guthinjite ai wandu ngiheka horo avukanywa mayo kerero ko kigana wahona tekio nyama icio ni cia ndeithia nyuma muhutu ntamukumenyaga joke kuigwa mugioka inyui na mara mundu akanyita mara mamuthia na matumbi ite tiguo na thiburi okerirwo ina maguta tiga kondoroguo mugi nake ndaritha ati mumina nja oyaga mara nä tugäthi na mbere githome hau gandi mandĩko makaiga atĩrĩrĩ na ndũkarigane gũthome atĩ mandĩko marauga mumina njega hatirĩ mandĩkĩtwo icio nĩ thimo cia Gĩkũyũ atĩ Petro ikĩmwĩra atĩ ndũrĩ hingo ũgathambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndaga gũgũthambia-rĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simeon Peter akĩmwĩra Mwathani no gĩthambie na to nyarĩrĩ ciki thambie moko ona mũtwe iyo nĩ oka mũno tathikire Jesũ rĩa mũcokeirie nake Jesũ arenda thambio-rĩ nĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ
nĩ mũtheru guothe biũ no inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe tondũ harĩ ũmwe hau nĩho ngwenda gũkinye inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe tondũ nĩ harĩ ũmwe thĩinĩ wanyu mũrekio wa Saitani. Wow. Hĩ Ngai nĩ atũteithie. Nĩguo. Amen. Atĩ inyuothe mũrĩ atheru no ti inyuothe. Ui Ngai nĩ Jesũ nĩ atũĩ nyua maĩ. Mumina njoyaga kĩ? Mara. Aiga nĩ mũndũ ritũ Agnes Kimani woka gũcereirwo ndamenya. Ũrerwo nĩ waigĩra thimo hau. Yangeni mũno. Nĩ kũrĩ andũ moimaga matiũĩ tondũ tarĩ mũndũ wahingũrĩra ndũgeciria atĩrĩrĩ atĩ Theophilus nĩ yũĩkaine mũno. Aca. Tondũ he hĩndĩ kwaingĩrire mũthamaki ũtarĩ waigua ũhoro wa Jusufu kũrĩa Misiri. Ndarĩigua rũgano rwa Jusufu. Aheagwo te Jusufu akĩohwo tondũ rũgano ndũkanecirie nĩ yũĩkaine thĩ yothe. Ndũkanecirie nĩ yũĩkaine matũũra mothe. Kũrĩ mũndũ na nĩtwathira handũ nawe maki tũkĩrwo aya nĩ andũ a Theophilus. Mũndũ ũngĩ akĩũria atĩrĩ Theophilus nĩ ndũ no ririkana na mũthuri ũcio tigwĩtwo na nĩ haha Njirũ tũgĩthiĩ mũgũnda-inĩ witũ wa Njirũ na he handũ twĩrĩga gũthiĩ tũgĩikara thĩ na brothers na sisters blood brothers na blood sisters. Umwe aratuhe ũhoro witũ kuma tabarĩra itũ ya mbere nginya ya mũthia na brother yake rĩ aramũria atĩ kĩu nĩkĩ juzi no ririkana na harĩa Kathanji atũragia akamũrĩti Theophilus nĩ itakĩrĩ ndaigua kĩndũ ta kĩu na nĩ brothers. So ndũkanecirie kana wĩgũthe gĩthũri wone ta wĩkaine. Jesũ akĩmera inyuĩ nĩ mwĩthambĩte nginya mwĩrĩ na mũrĩ atheru no ti inyuo to mũrekio wa Saitani eha Judas Mũisikariota ũrĩa wĩharĩirie rĩu kumagara athiĩ akinyie Njuku kanitha-inĩ anengerwo mbeca anengerwo mbia iria tũragendete mbeca ici no irĩthira. Ũthamaki wa thĩ no ũrĩng'auka tondũ mbeca nĩcio ciendetie kanitha na nĩcio irĩte kanitha wa Ngai. Wow. Ndendo cokere rĩrĩ Petro akĩmwĩra atĩ inyuothe mũrĩ atheru no inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe. Arabu Jesũ aretha netha tondũ ndendaga gũbacania ũrĩa Judas tondũ nĩangiugire inyuĩ mũrĩ atheru inyuĩ no we ndũrĩ mũtheru na nĩkĩamaheire ũhoro wa no ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake na Judas nĩ ataũkirwo akĩũĩ ngoro yake kana arĩ mũgĩkũyũ ũcio okĩte ndagĩka ya mũthia no ũgĩkũyũ ũcio okĩte ũguo nĩguo mekaga na matikana kũhĩngĩce tondũ mũtima ngwatanĩro nao na matiũĩ ũrĩa ũhoire igongona rĩaku matiũĩ ũrĩa wĩrĩte Ngai waku na niwe mũnabii ũrĩa wĩhokeirwo mũthĩgi kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ mũndũ acoke ũkĩume na kũu ũguo ambĩrĩrie gũka gũthamara ũgũthamarĩra gwaku nyũmba no ti gwagĩthirĩ na renjo tondũ nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ngĩthamara akĩrĩ niĩ hetwo wathani wa kĩgongona kĩu na wakora ngĩruta wĩra nĩ ndũnakora ndĩ toro ũkiugia atĩrĩrĩ wanjũkĩria gatarũ-inĩ ndĩ toro ta ũrĩa Jesũ akomi agĩũkĩrio nĩ arutwo mathĩna meka atĩa maingĩha tũanyitana na ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ mendete kwendwo mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkanende kwendwo na ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ etha bĩba kũrĩ Ngai tondũ ũngĩetha bĩba kũrĩ andũ nĩ ĩthiraga na nĩ ngwĩraga kaingĩ ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ngwĩraga kaingĩ ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo gĩkĩ kĩgongona gĩtikanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kana mĩhianano tondũ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na ndũkanathaithe mũndũ aca
nyati nguthaitha ati nduokire kanitha Sunday ni andu ingi magaguka kanitha maherie githiri kana maherie recho uthiaga kanitha ni tondu waku ukona muoyo ni ngurungaga o hanini tu uguo uthamaki wa Ngai ni witu. Jesu akimera inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Petro ambia gwĩciria Filipu atarĩ mũtheru, makambĩrĩria kũrora kana nĩ ekĩrĩte mokazini. Toma atarĩ mũtheru, twerwo tũrĩ atheru no ti ithuĩ. Ona hakuhĩ metane mũcemanio kwa tanĩthamba Hawaii mũreba, tondũ matiratau nigetha kiugo gĩkĩ kĩhinge atĩ nĩ ũrĩmenya thutha. Ni ulimenya thutha uyu. Petro ni ulimenya. Tiga ihenya. Na nikionaga na nĩ wananjũria kĩũria kĩu, niĩ ndikona ihenya na maũndũ. What for? Ũndũ ũrĩa ngoragwo naguo na ihenya naguo nĩ gũteng'erania na kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai, tondũ njũĩ ũcio nĩguo wĩra. Ati ndũrĩ hingo ũgathambia nyarĩrĩ ciakwa ore nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndaga gũthambia rĩ? Jesu nĩ amenyagĩrĩra mĩario ya Petro mũno no rĩkorwo na harĩa amwĩrire akanire Jesu ndimoĩ. No Jesu atigirire nĩ amũria maita mau, Simon Peter nĩ ũnyendete? Na nĩ arakarire tondũ nĩ amũria matatũ. Na Jesu endaga kũraga mĩario ĩrĩa na nĩrĩrĩ kũnengerwo manto rĩithagia. Wow. Wanyita rĩithagia tũgondu twakwa. Nĩ ũnyendete ndoragĩra rũru. Kwĩ hĩndĩ ndakũrĩtie atĩrĩrĩ, rĩu tarĩu maithia ona ingĩtuĩka nĩ ndoimĩria njage gũcoka rĩ, no reke ngwĩre ndũkanetigĩre gĩkuũ wĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, tondũ gwĩtigĩra gĩkuũ nĩ iherithia. Ngĩkũrĩte rĩu ingiumĩra ũguo njage gũcoka rĩ, ũngĩrora kanitha atĩ ũkĩnjĩra atĩrĩ rĩu ndĩna hinya na ndĩna ũgĩ ti ũrĩa ndarĩ. Ngĩkwĩra nĩ wona ng'ania ũrĩa no akũgie, nĩ wona ũrĩa no agũthumbũre, gwĩtia matumbo, ũcio angĩũka gwĩtia mara, nĩ wona ũrĩa no akũgie. No nĩ jiũhoro itakũheaga tondũ nĩ wega kũ-prepare maũndũ mothe. Na wĩ mũndũ wa Ngai ndũkanetigĩre gĩkuũ, ndũkanetigĩre nginya Jesu akagĩra kanitha. Paulo oigire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Filipi akĩmera niĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre, na niĩ tondũ kuohwo nĩ njohetwo maita maingĩ, ona ingĩũragwo akorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo nĩ maciaro kĩgũikarĩro gĩa Ngai arenda. Yani he was well prepared. Yes. Nĩ ethagathagĩte wega. No nĩ tondũ wohonokio. Wow. Ũrĩa andũ mahonokete na gũkũrwo kũrĩa andũ makũrĩtwo, ũguo andũ makagio nĩ gĩkuũ, na nĩkĩo tonaga ũndũ mũnene. Wow. Ĩni tondũ nĩ ũhonoketio na ũgakũrwo, nĩ ũhonoketio na ũkoima kĩoho-inĩ kĩu, tondũ andũ aya ũngĩmarĩria ũhoro wa gũkua ũmũthĩ ũcio ũgakorwo na ithuĩ ika ũgũkũmwo ũkĩragwo ndũgũkua. Mũndũ ũrĩa wakinyirie matukũ make wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ Johana Mwendwa, tondũ ahunjagia anyitĩrĩirwo ũguo nĩ aruka, na kanitha wake wa mũico kũhunjia warĩ Aefeso. Nĩ gũkũra anyitĩrĩirwo ũguo, no kĩro ũguo niwe warĩtie ibuku rĩrĩa Johana 1:3 akĩmera onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, na andũ acio nĩo mamũikĩtie gĩthima-inĩ kĩa Patimo, nĩo mamũharugĩte na nyũngũ, mamũrugĩte nginya na nyũngũ na ndakuire na acoka kĩgongona-inĩ kĩu o kiugo ikĩtio ocio mamũthinga, ocio mamwĩkaga ũru
mecirĩtie nĩ ekũmaruma ndamarumire, mecirĩtie nĩ ekũmacinũra ũrĩa tũcinũranaga. Mũreciragia nĩ ngũkua, nĩ mũgwĩtĩkia? I'm here to stay. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amerire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Ciugo ciĩ hinya na ciĩ muoyo. Othe athuri arĩa mamũneanĩte na kũu gĩthima-inĩ kĩa Patimo makĩambũrũrũka, othe arĩa mamũrugĩte na nyũngũ marĩ kanitha hĩndĩ ĩyo na makinyĩte tene matieciragia kuo. Makĩigua mũgambo wa mũndũ mahagĩrĩte na nyũngũ, makĩigua mũgambo wa mũndũ matete akĩaria ũhoro wa wendani. Noima hau arĩkia kanitha wa Efeso agĩthiĩ akĩhurũka. Johana Mwendo. Johana Mwendo. Nake maũndũ marionire. Ona ũngĩthoma ibuku rĩrĩa Johana, na nderĩte andũ nĩ tũkũrĩthoma kuma rĩa kĩambĩrĩria Johana ĩno, John the Gospel, ibuku rĩrĩa Johana kũrĩkia. Rĩ maũndũ maritũ mũno, tondũ nĩ mũndũ warĩ na ũũgĩ wa igũrũ, ti ũũgĩ wa level ya igũrũ, ũũgĩ wa matu-inĩ na kũrĩa thĩiniĩ, tondũ mũndũ ũrakinyitwo nĩ araika agacerio matu-inĩ rĩtarĩ horo ithako. Mũndũ ũroni igũrũ ũrĩa kũhana agacoka akonio thĩ ũrĩa kũhana, na akerwo maũndũ maya rĩ gũtirĩ hĩndĩ matagakinya. Ũyũ nĩwe wonetio nginya kũrĩa thitoo ya heni irĩ. Ũyũ nĩwe wonetio kũrĩa Ngai aigaga rũhuho. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Nginya kanua ka Ngai ũrĩa kaumana nĩ mbica na maitho make. Ũyũ nĩwe wonetio. Ũguo mwarĩrie wake na mwandĩkĩre wake wa ibuku nĩ wa igũrũ mũno. Tũyũ nĩ Irene Kamau akwĩrĩire Efeso akiuga genda naĩ. Okuo akwĩrĩire Efeso kĩgongona-inĩ akiuga genda naĩ. Arĩ na arĩ ithe witũ. O kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ani mũndũ ũthinĩkanĩtio, no ithuĩ tũngĩthinĩkanio tũrũgamaga kũrumana. Ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo twĩ hekarũ ĩyo Johana onire. Ti hekarũ igĩrĩ. Kaba gũcenjio nĩ Ngai. Twanyitanĩra. Nĩngwenda kũgarũrwo nĩ Ngai. Nĩngwenda kũhonoka? Na no nyende kũhonoka. Ona andũ no mende kũhonoka. Yes. Mũndũ athomaga ũhoro wa Ngai ũkaigua ta ũtarĩ mũhonoku. Tũtarĩ wathoma rĩngĩ. Ũkaigua ũũru. Tondũ wĩ sama, kwanja ũngĩũrekereria Roho Mũtheru wa Ngai rĩ. Ithe to Johana ũyũ augire atĩ nakĩo gĩkũnjo kiu gĩikirio kanua. Gĩacamaga ta ũkĩ. Gĩacamaga ta ũkĩ gĩ kanua gĩatariĩ ta ũkĩ wa tatagatatata. No gĩakinya ndagĩkĩmũrũrĩra. We nĩ tũthomete na ndungata ici cia baba. Ngai amũrathime arĩ na ithe witũ. Ndiĩ kana tũrĩ o hamwe kana nĩ mũcũngire. Mati maracũnga, matingĩtĩkĩra gũcũnga. Tũrĩ o hamwe nao arĩ thaa 5:24. Nĩ ũhoro ũtonyaga mũndũ ngoro. Ũigua Jeremiah augaga atĩ naguo atonya mahĩndĩ-inĩ kũmũcinĩra wa mũcinagĩra na kũu thĩinĩ mahĩndĩ-inĩ. Ũgakana ta mwaki. Ũguo nĩguo ũhoro ũguo nĩguo ũhoro ũcio ũtariĩ. Tũgagĩtĩĩa Ngai. Amen. Na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Thank you. Twĩ thĩinĩ kũguo rĩu nĩkĩo Petero haha erirwo ndagũthambia tũtirĩ ngwatanĩro. Tondũ rĩrĩ atakĩrĩ na Judas nake no athambirio. Tenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa gĩatũma mage ngwatanĩro, tondũ ndanaheo authority. Ĩno akĩrĩ authority hitho-inĩ, akĩrĩ ũhoti wĩ hitho-inĩ. Taririkana ũhoro wa mũndũ wetagwo rĩrĩ Jahu. Na nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũthenya mũno, ona rĩrĩa ngũthomaga kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ndĩciririe ũhoro wa Jahu. Nĩ mũndũ waitĩrĩire Jahu maguta ndakinyanĩrĩtie ithimi. Nĩ ona Jahu akĩamũrwo ndakinyanĩrĩtie ithimi cia gũtuĩka mũthamaki.
no tondu niguo kiagire muthamaki ri nake Elisha ni akorirwe biciri Elija ni akorirwe biciri muri wa munabii akinengerwo maguta tengera agitumwo uguo athire na that authority. Ino niyo authority ira Jesu arenda kunengera arutwo. Nigetha mahote kuhujia kiugo thĩ yothe. Wow. Tukamũnini ga kenda. Simon Petro akimwira Mwathani no gĩthambie nona nake nĩ anyiha no tonyarĩre ciki thambia moko ona mũtwe tareke twambe tuthie ũndũ ũmwe mũtwe nĩ kĩwĩkaga nĩ gwĩciria mũno kimwira thambia atekim oi kimano gĩthambie tonyarĩre ciki thambia moko na mũtwe rũhiũ rũnyitagwo na kĩ na moko. Petro arakĩmenya no agerengero ndagĩka o yothe ithiro nakĩoya rũhiũ mbere ya Jesu Kristo agatinia ngombo gũtũ ũguo nĩ arahoera moko make na meciria to nĩmo meciragia ũru nĩ twanyitanĩra kayuna nitherie meciria. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ nĩ mũtheru guothe biũ no inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe. Uga amen. Amen. Amu nĩ oĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra amu nĩ oĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra mũtirĩ atheru inyuothe. Koguo no mũthĩ Ngai Jesu nĩ oĩ kĩrĩa kĩrarĩa kanitha. Nĩ akoragwo oĩ nĩ oĩ kĩrĩa kĩrarĩa kanitha na niwe muthuri wa kanitha. Nĩawe ũrĩa ũkũmũkunyanĩra. Tandĩkĩria ũigue kamũrĩri ga 12 tathoma 12 rĩga akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ akimera atĩ nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ magongona. Ti andũ aingĩ mataũkagwo. Andũ othe matuaga andũ aingĩ matua magongona no ma kawaida. Andũ aingĩ matuaga mĩario no ya kawaida. Andũ aingĩ matuaga njuge kiugo gĩkĩ. Andũ aingĩ matuaga kĩhunjio gĩothe nĩ ũrathi kana ũrathi wothe nĩ kĩhunjio. Ona hujĩtie ingĩ makũranaga. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo matiataũkirwo nĩ igongona rĩrĩ marutĩirwo. Nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Nĩ nyarĩrĩ ciatheririo. Na Johana ũyũ athereirio nyarĩrĩ ha? Acoke athiĩ akinyithio maguta nyũngũ-inĩ. Nĩ kuona magũrũ macio ta mangĩhĩa. Matingĩhĩa. Tondũ nĩ mambĩte gũthambio nĩ Mwathani. Wow. Atĩ kana nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Tathikĩrĩria ũigue mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo. Amu nĩguo ndĩ. Acio waigua nĩ amero nĩ arutwo ti andũ othe. Ĩno nĩ thiri ya arutwo. Mũnjĩtaga mũrutani na ngĩ mũkanjĩta Mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo amu nĩguo ndĩ. Rĩu menyai ũguo nĩguo. Rĩu haha nĩ atiga kũria andũ atĩrĩrĩ andũ na kũu nja moigaga niĩ ndĩyo. Nĩ amahe ũhoro nao nĩ mamenya ũguo tugaga nĩ ũguo tũtikorwo twĩkĩte atĩa tũhĩtĩtie. Tũtikorwo tũhĩtĩtie. DJ ka TV ketu kanazima. Nĩtwanyitanĩra. Twĩra-inĩ ya 14 na rĩrĩ niĩ Mwathani niĩ mũrutani ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu rĩ nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene. Haha ũnyite mũno atĩ nĩ mũbatiĩ gũthambanagia nyarĩrĩ inyuĩ ene. Mũrutwo gũtirĩrĩra mũrutwo ũrĩa ũngĩ. Mũrutani kũnyitĩrĩra
mũrutani ũrĩa ũngĩ mwarimũ kũnyitĩrĩra mwarimũ ũrĩa ũngĩ mũhunjia kũnyitĩrĩra mũhunjia ũrĩa ũngĩ titacio marathiĩ kũruta ibaũ rĩrĩa kanitha ũthinĩkanĩtio nake nĩ hĩndĩ arakumunya kĩbaũ ũtukũ agakĩigĩra mabati igũrũ na kĩngĩ akainũkia tondũ ndarĩ hau kũnyitĩrĩra wanyita hau gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua hau gwetha gĩa kwĩhumba na gwetha rĩtwa nikio Jesũ aramera nĩ mũbatiĩ gũthambanagia inyuĩ ene mating'amba gũtũmwo mũthambanagie inyuĩ mũtiranagĩrĩre mwĩkĩranage hinya mũtĩanage nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo twanyitanĩra ndũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ anandikĩarithia mũno na ara specify na kamera wega mũthambanagie nyarĩre inyuĩ ene na nĩ ũkorwo he kĩndũ kĩiragia mũndũ ngoro nĩ kũgũrũ kuo tarĩ ũngĩthiĩ tũngane na kuo rĩarĩ kwa mũndũ kũranunga mũndũ atinda na gambuti rĩ wĩra mũthambie rĩ gambuti na kũrĩa andũ matindaga na nginya open shoe na nĩ iranunga nĩ ũthiaga ũgakoraga tũmagũrũ tuo rĩngĩ tũtigocithagia no nĩ morerwo thambie kĩrĩa gĩtagĩrĩire kĩa mũndũ kĩngĩkũiria ngoro nĩ mwathoma kaũndũ hau gwĩciria nĩ mathoma maandĩko makoiga atĩrĩrĩ twĩ verse 15 amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte ndamwĩra atĩrĩ o mama ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi na mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũmũtũmi ayae mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũmũtũmi akorwo nĩ mũĩ ũguo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga 18 ti inyuothe tũthiĩ kahora hau na idea gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo nĩ ũhoro ũraheanwo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga ti inyuothe ndĩragweta niĩ arĩa ndathurire nĩ ndĩmoĩ arĩa Jesũ ekire atĩa nĩeki nĩamo no rĩrĩ gũgũtuĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio ũrĩa ugĩte atĩrĩ ũrĩa tũrĩaga mũgate nake nĩanjikĩtie rũhuku nĩ thaburi mũndũ ũrĩa mũrĩanagĩra mũgate nake mũndũ ũrĩa mũnyitanagĩra nake nĩagũikĩtie rũhuku nĩakũhukĩte tondũ mũndũ mũranĩra mũgate nake nĩmumiranĩtie kĩ nĩmumiranĩtie ngoro rĩu ningĩ hatũ kũrĩanĩra mũgate rĩtwacokio ningĩ mbathaka-inĩ na nĩho rĩu mũgate ũmenye mũgate Jesũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana ĩno 6 atĩ we nĩwe mũgate ũrĩa warekirio kuma igũrũ Ayahudi makĩaga ku understand makĩambia kwĩrana githĩ ti mũrũ wa Maria githĩ ti mũrũ wa Jusufu githĩ sister ciake ti Anania acoka twĩre tũrĩ muoyo nĩguo maandĩko moigĩte nĩguo Ayahudi moigire githĩ ndaciarĩtwo kwa Anania acoka twĩre tũrĩ muoyo wake ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra atĩ Jesũ atĩ rĩu aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ ũkai muone to matiranyita matirataũkwo ũhoro wa mũgate ũrĩa woimire igũrũ wa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Johana Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ atũteithie nĩguo yes tũkinyie hau nĩtwarĩkĩrĩria haha tũkinyie haha ithome kuma 17 akorwo nĩ mũĩ ũguo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga ti inyuothe ndĩragweta niĩ arĩa ndathurire nĩ ndĩmoĩ no rĩrĩ
gũgũtuĩka ũguo nigetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio ũrĩa ugĩte atĩrĩ ũrĩa tũrĩaga mũgate nake nĩanjikĩtie rũhuku. 19 kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka nigetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Nĩtwanyitanĩra. Ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa wa gwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũreketio nĩ niĩ etĩkĩra, nake ũrĩa wanjĩtĩkĩra niĩ nĩetĩkĩra ũrĩa wandekirie. Wow. Twakinyia hau 20. He ariũ na ithe witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitanĩra nawe kiugo kĩa Ngai. Na Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ na tũgathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na Ngai arekererie hinya na roho wa ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩake atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ona wa kwaria mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ. Na tũtigatuĩke oimi na nja arĩa moyaga mara Agĩkũyũ tamokaga makaiga atĩ nĩ gũthĩnjirwo. Haya kinya nĩ mũgũthĩnjĩte. Wow. Ngai amũrathime nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Na nĩ tũgakorwo na mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mweri. Nĩ mweri cigana? Mweri 3. Mweri 3 wa 10. Na mũtumia enda ihu rĩa kawaida nĩ rĩa mĩeri kenda. Ũguo kana gaka nĩ komĩrĩirie nĩ kena mweri. Mweri wa 10 nĩguo tũkoragwo na magetha maitũ. Makanitha maitũ mothe. Nĩguo tũkona magongona ma magetha. No Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria no tũthĩnje Bathaka. Tukagĩa na ũngano mwamũre. Special service. Ũguo andũ othe magoka. Mũrikane ndũ gĩtwo mwĩtire anointing service. Anointing service. Na andũ magĩkena mũno nĩ maguta na makĩmaini ũguo. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Thutha ũcio nĩ mwĩharĩrĩrie. Amwe makĩũra ta Johana Mariko na Barnaba. Na makĩteibaru. Niĩ hau nĩho hangenetie. Na arĩa angĩ magĩspeak na arĩa angĩ maroka. Tũragĩa na andũ angĩ. Na angĩ magĩũka kuona. Jesu witũ muoyo. Na ndaracoka kaburi rĩngĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai. Ngai amũrathime. Kĩndige kwaria mũno. Thank you. Ngai witũ akũrathime. Ũririkane tũgakorwo na special service on 6th of October. That is the first Friday of the month. Every month. Nĩguo tũtũnganaga Theophilus Church Njathainĩ Gomogo na haha ndĩrĩ kũraihu thĩinĩ wa nĩ Northern Bypass. So wĩ karibu sana. Na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tũgakorwo na igongona rĩu nĩ twagũtarĩria wega Bathaka na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Jehova. Tukĩrutaga kahora nginya tũtaũkĩrwo kahora. Na Sunday Ngai atũteithia no tũgoka nĩgetha tũtaũkĩrwo hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Bathaka. Koguo tũgakorwo nayo mweri 3 na ũrĩa twĩkaga andũ arĩa marĩ kũraihu matakahota gũka. Nĩ twadvisaga andũ thagathaga mũgate waku nyũmba. Thaa ici mwĩna anointing oil na nĩ ũkũhota gũthagathaga Bathaka yaku nyũmba. Nĩgũthiĩ no wĩthondekere mũgate ũrĩa mahotaga gwĩthondekera, no wĩthondekere cake. Gĩtiguo ũngĩhota kũruga cake, bake cake no ũmĩ-bake. No ũcoke ũngĩhota kũthondeka wĩtagwo atĩa kũhihinya ciĩtagwo atĩa grapes. No ũcihihinye maĩ macio angĩkorwo wĩna juice extractor no ũmĩhũthĩre.
uthondeke ungiremwo ni uguo ni kuriria kiendagio ya supermarket ya Raibena koguo ri Ngai witu agiguteithia thagathaga na nigetha before hindi nitukugia na ihoya na ithaithana ria gwithaithania tuge na ihinda ria kuhinga kunena kunywa thiku ithatu nigetha tuge ihinda ria tondu none Jesu ni arera Petro ha na nyonaga atiriri ti andu othe maiguire uria Petro erirwo ni Jesu tondu o gatagati-ini kau no menya ni andu amari hau aruto 12 ndigago kana Judas diona ata Judas ataukirwo ni uhoro ucio koguo aria maramenya Jesu Judas ni muminaja oya mara aga biumire oja so aria maramenya mundu wothe uramenya ati nakai ndina kaundu ta Judas uge ihinda ria kuhera na kwira Ngai agutherie akwamure na mwaki wa Roho Mutheru koguo na no igwo horo cia ti kuma ri ngumuhe horo utanakinya wikika nigetha warikie gwikika mugetikia ati nie ni uria we ndirarire andu aya atiriri na ndiraririkanaga kiugo kiu riu ni hindi tukumathomithia kiugo kia Ngai matiritaga andu othe ahunjia matiritaga andu othe apostle matiritaga andu othe akibishop o mundu warugama kiungano-ini ugeciria ni muhunji ni murikuranaga mukamenya uyu ni roho uriku warugama tondu Ngai ni ekumahingura meciria Ngai ni ekumahingura maitho na ni mekuona uguo maundu uguo kiugo kia Ngai kiroiga ni megwikika na nitukumuruta uria roho wa Ngai egututeithia nigetha kiugo kia Ngai giikare uria kiri no menyo na ugi Ngai utuhe na ndugatuhithe ndundu nigetha kirindi giki giaku gikumenye agikorwo we agithie atigire athambia rutu Kenya ni tondu wa kumenda na kumenda muno undu ucio ni undu wa kugocera Ngai muno uguo na inywe tweherie itheru tweherie toro na ndiramera ihunjia ici mundu hota kurekondi tari turahunjia ni arekondi ige au ta ku download YouTube-ini ni eigire mundu ni eigire na ithi tugubatara tweigire mwifangei ndukimuigire horo no gituhoithie ngumwira ciugo ici Petro uyu woragio ni Jesu Kristo kana ni uguthambia maguru kauga ndiguthambia maguru ni ndirenda reka mwisho agitikira haya iria Jesu aririo horo wa kuria rathi wathoma hau kiendari Jesu Petro ni amuririe atiriri handu ni na kuna kuurathi Jesu akimwira kuria ndirathie kuri kana kuria gukoro kana kuria ndirithi kana kuria ndorete tutingithie hamwe nawe no akirwo ni uri numerera tondu ihinda riaku ti kinyu Petro koguo ngwenda kuga atia kana ngwenda kwaria atia kiugo uhoro ucio Jesu ni amenyaga Petro haria Jesu ari Petro ni agakinya wirutanirie na ithu twirutanirie tukinye hau Jesu witu ari amen ni toni mwihokegu na tikuga ate guthie kwa Jesu Kristo ni kwagirie kanitha thie na mbere tikuga turauga uhoro ona kana no gukiuga uhoro ri Ngai niwe wi maundu mothe turi urutani na ni urutani wa ruo na tondu turari uhoro wa Bathaka ri nikio tuiga Bathaka no gutiga dantiure tuga mugikuyu wa mahu yoka ndagika ya mwiso na kauga amen so andu itu rekei tuikare Ngai-ini na tweterere Ngai na tuihoke Ngai mwiri wa Jesu Kristo kuhingirwo hekaru ambirira-ini thiko ithatu ti undu wari munene na ti undu wari munini na ibuku ria Johana ri no turithoma tuigue wira uria arutire hindi wari mbirira na ingirire kwa ngoma atia tondu ringi matithomaga maandiko na aneirwo cabi atia na tumenye atiriri kuneo kwa Jesu Kristo cabi koguo ne kundathire kuhuruka thire wira athire kuhunjia kuu ni kwa Judas mahonoka irio kamakora matu-ini na Pilato na aria angi aria mangikuite mbere
nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũnengerwo ũcabi wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tu kana wĩ thĩinĩ wa nginya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ tũkũmenya tũbuate wega. Tondũ nĩmonaga Jesũ tarĩ o wa New Testament. Jesũ nĩ Ngai arĩ kuo kĩambĩrĩria na nĩwe ũhoro na ũhoro warĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mũtwe na Ngai arĩ ũhoro. Ngai amũrathime na Jesũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu na Iburahĩmu nĩ wa Old Testament. Tondũ akiumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. No menye Jesũ gũciarwo gwake kwarathĩtwo nĩ Jakubu na Jakubu ndakĩrĩ mũnabii. Yes. Arĩ Juda we nĩ kuma harĩ we mũhonokania koima atĩ naruo rũthanju rũrĩithi rũtigakweherera. Wow. Amen. Thĩinĩ wa Genesis 40 kiugo kĩa Ngai gĩcama mũno. Koguo kanitha wa Ngai maũndũ ma mothe tũtiramwĩra mamũguoyohie no nĩ gĩtondũ ũyũ wĩyoere ũwĩhithĩre ngoro-inĩ thĩinĩ nĩgetha kiugo gĩgũteithie. Na thutha wa gũthoma ũhoro ũyũ Bishop nĩ tũgathoma ũhoro andũ aya mone ũrĩa arutwo acio 12 makuire. Gĩkuũ kĩa ruo, gĩkuũ gĩtarĩ mũthako. Rĩu nĩkĩo tũmainagĩra momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthaka. Niĩ nyinaga na thauti ya ruo original ndiendaga gũtukania. Koguo rĩ Betũrwo mbirwo ainie nĩ mũthamaki Neru bũrũri ũcio wambĩirwo ũwenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Na kwĩ ndarĩte ahunjia kwa mainage rwĩmbo rũu anga rũkĩmaritũhĩra matũngana ũngano rĩ ngĩmera inagai rwĩmbo rũu. Ngai amũrathime. Amen. Twakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu na ithuĩ reke ithuĩ tũkahurũke tũtirahurũka kuma rũcinĩ ona twakinya tũtirĩte tũingĩ tũhũtĩte mũno na no ndĩthiĩ riko kũruga. Ndĩrĩaga irio cia mũndũ ũngĩ. Nĩ tũgũthiĩ twathiĩ kũruga. Nĩ tũgũthiĩ kũruga. Niĩ ngũkoma hau gĩtĩ-inĩ nawe ngũrũthĩrĩrie biũ ngũkũrangĩra biũ. Ndakwĩra ma ndũgũkorwo ũhingĩtie karĩko tiga mũthuri kũruga Mũgĩkũyũ. Tiga Mũgĩkũyũ ũcio ũroka kũrĩa mara. Wĩra kanitha tũthiĩ. Ngai amũrathime mũno kei tũhoe. Kuga nĩ wa mara. Nake nĩ hĩndĩ oketagwo Bishop Carol. Na nĩ ngũmuonete harĩa mbere. Mena Pastor Don maraturia maũndũ. Kĩwĩra kanitha tũthiĩ. Kei tũcokie ngatho. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda ma marigĩrĩrio na gũtũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtikũinamĩrĩra mothamaki ma nduma, tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani wa Bathaka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. Ndahitha ndungata yaku Bishop Lecho Wangarĩ na ndamũtheria na thakame ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, mũrũĩrĩre no mũhotanĩre mbara ciake ciothe. Nĩ thengio Ngai. Tũgĩtigana na andũ aya tũtiratigana nĩ kwenda, no nĩ tuohithanĩtie na wendo mũnene wa kiugo gĩaku. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Makĩruta indo ciao thimũ-inĩ citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkuoya mũrigo, arute indo ciake thimũ-inĩ citũ, paybill namba-inĩ na account namba-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na arĩa mekwĩhokeka na kũruta magongona ma mĩthithũ yao, Jehova marathime no meke maũndũ mega.
no uratwaririe na mugambo munene ati we niwe Ngai uria wahandite kigongona giaku bururi wa Misiri gatagati-ini ka uru wothe uria wari Misiri noguo Ngai kigongona kia mautarie ritwa riaku rirotugira we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga ni thengio ni tondu wa maundu mothe tugitigana tutinatigana ni kwenda ni tondu wa wendo waku ni tondu wa uthingu na utheru waku no reke tugie na ihinda ona ithuĩ ria kuhuruka Ngai wakwa mwathani wakwa twagomana ringi no tugugutia na tukwira ni wagiriire na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witu amurathime na mwike wega na mugie na utuku mwega. Tucemanie Sunday ruciini thiini wa kigongona kia hema-ini ya gitungano. Niguo Ngai witu aromuonekanira. Bye bye. Amen. Bathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
gũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho